mwathani kahotwo nĩngamaruge nda-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani nĩrĩgĩrĩire muoyo tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwendaga wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ ngenaga mũno mũno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo gũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho kamwe tutwarane twĩ hamwe nĩ tondũ wa Ngai mũthenya ũngĩ Ngai arĩkia gũtũhe atũiguĩrĩire tha na atũkinyĩrĩria o ihinda rĩega rĩa kũmũtũgĩria na rĩa kũmũgoca ndĩ mũrathime na niĩ ndĩ mũrathime na nĩkĩo o mũthenya tũhoyaga Ngai atũrathime na irathimo ciake na irathimo ciake itirĩ kĩeha na itirĩ maithori na kwoguo o hĩndĩ nĩkĩo tũkaroragia kũrĩ we tũgatiraga maitho maitũ na kũrĩ we nyirĩre nehihia ngĩhoya twambĩrĩrie Akiuragwo Wamĩrĩrie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu arubayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo
Yesu mutwe Momiririe muno maruti andu Njira ya muoyo ni mutharaba Juda aregirwo mutwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agiaturwo natho Momiririe muno maruti andu Njira ya muoyo ni mutharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba matu-inĩ twatĩa rĩtwa rĩaku na twatĩa ũnene waku mũrĩithi mwega ndĩragũtĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wega waku Ngai ona ngagũthaitha mũthĩnjĩri mũnene wĩtĩkĩre kũgũtheria kĩgongona gĩaku Mwathani na thakame theru ya gatũrũme ona wĩtĩkĩre gũtũtheria ta ndungata ciaku mũrĩithi mwega arĩa tũrarutithania wĩra hamwe mũthamaki wa thayũ ona arĩa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ warahũrĩte tũtwarane hamwe Mwathani tũgatĩa rĩtwa rĩaku tũgĩkũhoya wĩtĩkĩre gũtũthambia na gũtũtheria mũrĩithi mwega ona wĩtĩkĩre gũtwamũra kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tondũ watwamũra nĩ tũgwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku watũtheria nĩ tũgwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku ithe witũ watha watũtheria kĩgongona kĩa mana kĩa riri nĩ ũgũtũhũthĩra o ũrĩa ũkwenda mũthamaki mũnene mũndũ eyamũragĩra njĩra ĩrĩa aragera nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa thimo nowe Ngai nĩ worũngagĩrĩria makinya make nĩndatĩa rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai wa Ngai ciothe ona mũndũ nĩ abangaga marĩa ekwĩra andũ aku Mwathani nowe nĩwe ũĩ kĩrĩa tũbatarĩte ithuothe tũrĩ andũ aku Mwathani nĩndatĩa rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ona ndambararia rĩtwa rĩaku tondũ rĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti awangĩkwĩra nĩ wega nĩ mũgate ũrĩa ũrekagĩrĩria o mũthenya mũthĩnjĩri mwega na nĩgetha tũwenyũranĩre na andũ aku tũrĩe na twĩhũnĩre mũthamaki nĩwe ũraririe baba no ũrauga atĩ Jesũ nĩwe mũgate ũrĩa wa muoyo na nĩkĩenyũrire mũgate na akĩnengera arutwo ake akĩmera mekage ũũ nĩgetha makũririkanage twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ kũririkana kũrĩa tũririkanaga Kristo nakuo tũkĩenyũra mũgate ũcio nĩwe ũkoragwo ũharĩrĩirie mũrĩithi mwega ona nĩwe ũkoragwo ũrekereirie kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtwatĩa ũnene waku Ngai nĩ mũgate ũrĩa ũtũmaga baba ũrĩo thĩinĩ wa nyũmba yaku Thengio nĩ mũgate ũrĩa ũrĩithagia nginya ndungata ciaku mũrĩithi mwega Jehova Ngai wa matu-inĩ matua marĩa matagĩrĩire makaninwo hinya nĩ mũgate o Mwathani matua maku makegĩra handũ kĩgongona nĩndatĩa rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩndarĩambararia mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ ngĩkwĩra nĩ wega baba nĩ tondũ wa hinya waku hinya ũrĩa ũrekagĩrĩria mũthamaki nĩgetha ũhotanĩre andũ aku nĩguo ndambararia na kũrĩ we ngĩgũtĩa nĩ tondũ waguo ona ngaiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ na ũtheru ũngĩ ta waku wĩ mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo wambararagio o ithaa na ndagĩka nĩ ndungata ciaku kĩgongona kĩa mana kĩa riri ona gwata nyoni nĩ ikwambararagia na tũgambo twacio rũcinĩ ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere-inĩ yaku tiga nyambararirie rĩtwa rĩaku mũrĩithi mwega Jehova Ngai ona nĩ gwĩtĩkĩra gũtheria gĩikaro gĩkĩ mũthamaki mũnene ona kũrekereria hinya waku mũthamaki wa thayũ ũkahũrana mbara nago na aragũri kiugo gĩaku gĩkarũgama na hinya waku ũkarũgama ambarara kĩgongona twaguoho mũthamaki wa riri tũgĩra twaguoho mũthamaki wa riri ĩratĩa rĩtwa rĩaku ngiuga wĩ mũtheru gũtirĩ tawe mbara iria ũrũĩrĩire andũ aku Ngai nĩ cia gũtĩo na kwĩhokwo mũthamaki ndũkanareke baba gũkwĩhoka kũrĩa tũkwĩhokete gũkanyihanyiha andũ nĩ wakoragwo wĩ mwĩhoko maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi mwega
bara ciahovanĩria andũ aku kĩgongona kĩa matu-inĩ. We noro we ũkaga kũmaninĩra bara icio mũrĩithi mwega. Nĩtwagũtĩĩa na twoiga wĩ mũtheru rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩtwagũtĩĩa na twoiga wĩ mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ igũrũ ya arĩa marwarĩte Baba nowe ũthiaga na mbere ũkĩmahonagia. Ndwari ciao mũthamaki mũnene nĩ tondũ wĩ mũtheru. Nĩkĩo tũtagatiga kuga wĩ mũtheru mahinda mothe mũthamaki mũnene. We wĩ mũtheru kĩgongona kĩa riri, wĩ mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩkĩo ũtheragia andũ aku ũkamaninĩra ndwari tondũ wĩ mũtheru. Nĩkĩo ũrũaga mbara tondũ wĩ mũtheru ũkeheria ũru wĩ mũtheru. Nĩtwagũtũgĩria wĩ mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ona rĩrĩa ndungata ciaku ciagĩtĩrwo hinya nĩ maũndũ mũrĩithi mwega. We nowe mũtheru tondũ nĩwe ũkaga kũhũrana mbara ici Mwathani. Ũkarũgamia mawĩra ma andũ aku kĩgongona kĩa ma. Ona ũkarehe customer mĩena ĩrĩa yumaga huo mũrĩithi mwega. Andũ nĩwe mũtheru mũthamaki mũnene. Tũtingĩtiga kuga wĩ mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ. Andũ ona arĩa mohetwo nowe ũmohoraga mũrĩithi mwega. Wĩ mũtheru ndwenda gĩko kĩgongona. Nĩkĩo tũtangĩtigithĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa ũtheru waku. Awa mũthingu nĩwe wonaga Baba kũrĩa andũ aku moheirwo na makundĩkĩirwo mũthĩnjĩri mwega. Ũgoka na ũtheru waku ũkamakundũra nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩtiria. Ũtheru waku mũthĩnjĩri mũnene kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na nĩkĩo rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ tũraiga wĩ mũtheru. Na matu-inĩ ũrerwo wĩ mũtheru. Ciũmbe inya imwe iraiga wĩ mũtheru. Athuri 24 maraiga wĩ mũtheru. Ona ithuĩ tũraiga wĩ mũtheru. Ndungata ciaku iraiga wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wĩ mũtheru. Gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku wĩ mũtheru. Gũtirĩ riri ũngĩ ta waku wĩ mũtheru. Gũtirĩ ũtugi ũngĩ ta waku. Wĩ mũtheru mũthĩnjĩri mũnene. Tũrakwambararia tũkwĩnyihĩirie mũthamaki mwega. Tondũ tũtigaine na tũtiagĩrĩire hawa kũrũgama mbere-inĩ yaku rũcinĩ rwaro. Twanĩrĩre tuge ũrĩa wĩ mũtheru. Twanĩrĩre tuge ũrĩa wĩ hinya. Tũtiagĩrĩire mũthamaki mũnene. Nawe nĩwatũmaga twagĩrĩre mũthĩnjĩri. Ũgatũthambagia na thakame ya gatũrũme nĩgetha tũhanane nawe mũthamaki. Ũgatũtheragia mũrĩithi mwega na gũtũigagĩra kaira kaku. Matwakĩrĩre hĩrĩrĩ mũthĩnjĩri nĩgetha matũtheragia ũgwati-inĩ. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ. Nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ. Nĩtwatĩĩa rĩtwa rĩaku Mũrungu mwene hinya. Twarĩambararia tondũ gũtirĩ na rĩngĩ. Rĩrĩ tu norĩo rĩtwa rĩrĩa itheru. O rĩrĩa Ngai wa ngai ciothe. Arĩa wamũre na watheria mambararagia. Arĩa wenda magũtungate mambararagia. Arĩa wenda kũruta ũru-inĩ ũrutaga. Nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ. Nĩtwagũtĩĩa mũnene wa nene. Nĩtwagũtĩĩa kĩgongona kĩa riri. Nĩtwagũtĩĩa ũyũ rĩtwa nĩtha. Nĩtwagũtĩĩa gũtirĩ tawe. Nĩtwakwĩnyĩria gũtirĩ tawe. We ũtahũraga maũru mothe. Nĩtwagũtĩĩa kĩgongona. We Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ũroraga Ngai wa ngai ciothe. Kũrĩa tũracorerwo mĩhaka Mwathani. Nĩ arĩa marĩ ũthũ na wĩra waku. Na makaiga tũtigũkĩra hau. We wĩ mũtheru Ngai. We wĩ mwĩhokeku Ngai. Nowe weheragia mbaria ici ciothe. Na ũgatũma tũkĩre mũthĩnjĩri. O tũkiugaga wĩ mũtheru. Nĩtwatĩĩa rĩtwa
none twatia rĩtwa rĩaku tondũ ũru wothe nĩwawaraganagia ũru wothe nĩwaweheragia we mũtheru gũtirĩ tawe tũgũtũra tũinaga rwĩmbo rũrũ rũrĩa we mũtheru kĩgongona we mũtheru mũthamaki we mũtheru Ngai warĩa marĩ muoyo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩtwatia rĩtwa rĩaku nĩ karĩko wagĩire na ithuĩ mũthĩnjĩri atĩ Sunday rũcinĩ nĩũrĩkoragwo hamwe na ithuĩ tũgĩkũhoya ũgatwamũkĩria hawa twabatara ũteithio ũgatũneawa twabatara hinya ũkaũrekia hawa twabatara mũgate ũgatũheawa nĩtwagũtĩĩa mũthamaki nĩtwagũtĩĩa kĩgongona twagũtĩĩa mũno mũthĩnjĩri mũnene no tondũ wa riri waku ũrĩa ũrekagĩrĩria na ũkaumba andũ aku twatĩĩa wĩhokeku waku nĩtwagũtĩĩa mũno ona nĩkĩrĩa ũrekagĩrĩria Ngai ĩrĩ ũteithio wa ndungata ciaku nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ wa kanitha waku ũrĩa wĩgũrĩire na thakame nĩtwagũtĩĩa tondũ ndũigana gũcaĩra mũrũguo ona arĩ wa mũmwe mũrĩithi mwega ũramũtũmire Ngai na ũramũrekia nĩgetha maũndũ magĩrĩre nĩtwagũtĩĩa mũno nĩtwagũtĩĩa kĩgongona nĩtwagũtĩĩa ũiyũrĩtwo nĩ hinya nĩtwagũtĩĩa ũiyũrĩtwo nĩ tha nĩtwagũtĩĩa ũiyũrĩtwo nĩ thayũ nĩtwagũtĩĩa we mũnene wa nene nĩtwatĩĩa ũnene waku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũrekaga Ngai wa ngai ciothe irĩma ikireki Baba ũrekaga maũru makireki hawa ũrekaga mathugunda makireki hawa we wambararia tu kĩgongona nĩtwakwambararia nĩtwakwenyeria nĩtwagũtĩĩa twoiga gũtirĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũgũtũra tũkwambararagia nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ rĩrĩa tũkirĩte na tũkĩaria tũgĩthiĩ na njĩra mũrĩithi mwega tũgũtũra tũkwambararagia tũkiugaga we mũtheru tũkiugaga we mũtheru tũkiugaga we mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtarĩ kĩndũ ũngĩgerekanio nakĩo gũtarĩ kĩndũ ũngĩhananio nakĩo gũtarĩ kĩndũ Ngai wa ngai ciothe kĩngĩkũgĩtĩra hinya mũrĩithi nĩkĩo twambararia wĩra waku na kanitha waku mũrĩithi mwega makĩria gũcokia ngatho mbere-inĩ yaku mũthĩnjĩri mwega nĩ araika arĩa ũrekagia mũthamaki marangĩre kanitha waku indo ciaku na arĩa makoragwo kuo nĩtwatĩĩa ũnene waku twatĩĩa ũrangĩri waku tondũ no areka tũkinyithie magũrũ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩkĩ ũtheretie nĩtwagũtĩĩa mũno twatĩĩa ũrangĩri waku twatĩĩa ũgitĩri waku ona twatĩĩa ũrĩithi waku twakwĩra Ngai wĩ mwega gĩtagwĩkĩra mũthĩnjĩri mũnene araika aya marangagĩra wĩra waku hinya makĩria ma mũno mũthĩnjĩri mũnene gũtikanagĩa ona kĩmwe mũthĩnjĩri mwega gĩkaima nyũmba-inĩ yaku nĩ kũiwa mũthamaki gitĩra mĩhaka yothe wĩ Ngai makanitha maku mothe Ngai wa ngai ciothe gitĩra ndungata ciaku wĩ Ngai nĩtwagũtĩĩa mũrĩithi mwega na nĩgetha mĩoyo ya mũthamaki ndĩkae kũguĩmwo mũthamaki mũnene matinĩrĩrio matukũ matakũhunjĩtie nĩtwagũtĩĩa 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 wĩ Ngai nĩtwagũtĩĩa mũthamaki igũrũ rĩa wĩra waku mũrĩithi mũnene we nowe ũgũtũma ũrutĩke kĩgongona we nowe ũgũkinyia wĩra waku kũrĩa
nitwagutia we muthĩnjĩri mwega, nitwagutia we mũthamaki mũnene, nitwagutia we hinya mũtheru, nitwagutia gũtirĩ tawe. Twakwambararia nĩ kũmenya atĩ kũrĩa tũrutĩte mũthamaki na kũrĩa twerekeirie Ngai no gũtooria mũthamaki mũnene, no tooria wothe wĩ moko-inĩ maku. Twatĩa gũtorania gwaku, twatĩa ũtorania waku, nĩkĩo tũraiga wĩ mũtheru, tondũ nĩ ũtoranagia mũthĩnjĩri, mbara na magerio nĩ ũtoragia. Nĩwe mũtheru gũtirĩ tawe, nĩwe wĩ hinya gũtirĩ tawe. Kũrĩa wenda gũtwara andũ aku nokuo matwaraga. Nĩtwagũtĩa, nĩtwagũtĩa mũno, nĩtwagũtĩa mũno, ona twakwambararia mũno. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ kĩgongona tiga kuuga ũrĩa wĩ mũtheru, tiga kuuga ũrĩa wĩ hinya, tiga kuuga ũrĩa wĩ hoti. Gũtirĩ tawe, nĩtwagũtĩa Baba, ona nĩgũtũtua Mwathani, nĩgetha mbara ciothe tũtoranagie twĩ mwena waku. Nĩtwagũtĩa, nĩtwakwĩnyeria, nĩtwakwambararia, ona nĩtwagũthathaiya. Taiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. We nowe mũtheru, nowe mũtheru, nowe mũtheru, nowe mũtheru, nowe mũtheru. Gũtirĩ ũtheru ũngĩ ta waku. Mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku, kĩrĩa warĩrĩirie kĩ moko-inĩ maku, ihoya ũkũhoya ũrĩ moko-inĩ maku. Nowe mũtheru, nowe mũtheru, nowe mũtheru, ihoya ũkũhoya ũrĩa mũkĩria. Nĩtwagũthaitha, nĩtwagũthaitha, nĩtwagũthaitha Ngai, rĩamũkĩrie tu tondũ nowe mũtheru. Twagũtĩa twĩ mbere-inĩ yaku, ũkiuga kiugo kĩngĩario gĩikaro gĩkĩ kiumĩte kũrĩ we mũthamaki mũnene. We nĩwe waraga metha ũkĩmenyaga rĩima rĩho. Mũthĩnjĩri mũnene, nĩwe wĩ kĩrĩa kĩbataraga andũ aku. Ngai wa ngai ciothe, we waraga metha mũthamaki, na mũgate ũkaũrekereria. Nĩtwagũtĩa nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩgongona kĩa mana kĩa riri. Twagũtĩa nĩ rwĩmbo rũngĩinwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ hawa, nĩrũteithia rĩtwa rĩaku. Ngai wa ngai ciothe, na arĩa Ngai wa ngai ciothe marĩ maruo-inĩ ma mĩthemba, maruo ma mĩciĩ Mwathani, maruo ma mĩrimũ Ngai, maruo ma kwaga mawĩra Ngai, maruo ma kwaga customer Ngai, maruo ma mĩthemba yothe Ngai. Oi Jehova mũrĩithi mwega, nĩtũragũtĩa tondũ nĩũĩ gũtirĩ ũndũ ũkĩriga maitho-inĩ maku. Ũĩ mothe mũthamaki mũnene, twamambararia na kũrĩ we. We nĩwe ũteithio waku, we nĩwe hinya ũrĩa mũtheru, we nĩwe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩtwagũtĩa Ngai, ona nĩtwakwĩnyihĩria mũthamaki mũnene. Twagũca rĩtwa rĩaku tondũ Ngai wa ngai ciothe, wĩna arĩa Baba ũharĩrĩirie, arĩa watũtuire amwe Ngai, ũkiuga tũkorwo tũrĩ amwe na tũrĩ ũmwe Mwathani, ona arĩa ũgũthiĩ na mbere na gũtuonganĩrĩria nao. Jehova Ngai mũrĩithi mwega, nĩtũmanyitĩte ũgeni mbere-inĩ yaku. Moke tũtwarane tũkiugaga wĩ mũtheru, moke tũtwarane twenyũrage mũgate hamwe, moke tũmanagĩrĩrie rũgendo hamwe. Nĩtwatĩa rĩtwa rĩaku, tondũ nĩtwamanyita ũgeni Ngai, arĩa ũharĩrĩirie mũthĩnjĩri mwega.
ona nyũmba-inĩ yaku mũthamaki igua tha kĩgongona nĩ tondũ wa arĩa baba matũmaga Ngai wa ngai ciothe kwanagĩrĩrwo mũthenya na ithana ndagĩka na getha makũgarũrũkĩra mũthamaki igũrũ kũgĩa mũkũngũi o mũrĩithi ũmwe akĩgarũrũka Ngai wa ngai ciothe twahoya mũthamaki mũnene wĩra ũyũ ndũkanatũme ũtuĩke watũ gũtikanage ona ũmwe Ngai wakwa ũrĩa mũkagĩria kiugo gĩaku gũtikanage ona ũmwe mũthĩnjĩri ũrĩa mũkagĩria ũthĩnjĩri waku ndahoya ndĩ mbere-inĩ yaku matheri arĩa ũraharĩrĩria maamũre arĩa ũraharĩrĩria tũturanĩre tũtuĩke ũmwe Ngai tũtuĩke Ngai hamwe na mũrũguo nĩ tondũ nĩguo ũtũtuĩte nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twakwĩnyĩria mũno twoiga nĩwe hinya nĩ wahoti nĩwe ũrĩa wa magũtirĩ tawe nĩ twagũthathaiya mũno ona twagũthaitha mũno tondũ macio mothe nĩ harĩwe kĩgongona kĩa mana kĩa riri owe ũiyũragia andũ aku Ngai na kĩrĩa ũkwenda mũthamaki tũkũhoyaga ũgatũhe kĩrĩa gĩtũbatarĩte makĩria nĩtwakwambararia mũno Jehova Ngai mũrĩithi mwega nacio ndungata ciaku mũthamaki mwega icionoko ciothe iria ingĩkorwo iharĩrĩirio mũthamaki nĩcio tũragithia kĩene rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũragithia kĩene iconoko ciothe tũkaiga ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ nĩ egũtungata tũkaiga nĩ egũgũthĩnjĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũkaiga nĩ ekũrekereria hinya waku mũthenya wa ũmũthĩ ekwario ta wendo waku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakwambararia mũno mũthamaki iconoko ciothe tũrangĩrĩirie thĩ rungu rwa makinya maitũ twaiga nĩ mũrathime twaiga nĩ mũrathime twaiga nĩ mũrathime tondũ nĩ ũmũrathimĩte roreka Ngai wa ngai ciothe akinyĩre andũ aku arĩa Ngai wa ngai ciothe ũrenda makinyĩrwo mũrĩithi mwega nĩ twatĩĩa ũnene waku ona twakwambararia mũthĩnjĩri mwega rathima atumia Ngai wa ngai ciothe rathima athuri Ngai wa ngai ciothe rathima anake na airĩtu Ngai wa ngai ciothe rathima ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu tũgagũcokeria ngatho mũthamaki cukuru ĩrahingirwo mũthĩnjĩri mwega nĩ ũgitĩrĩte ciana mũrĩithi mwega nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa tondũ nĩ twagũthaithire hawa ũmarĩithio mamenyerere na ũmagitĩre na ũguo nĩguo wĩkĩte Mũrungu merekeire gũcoka macukuru twatĩĩa ũnene waku twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twaiga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku twaiga gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku twagũtĩĩa tu tondũ nowe mũtheru twagũtĩĩa tu tondũ nowe wĩ hinya marĩa magĩtagĩra andũ aku hinya nĩwe kĩgongona na nowe ũrĩtũma makinye mũthĩnjĩri mwega nĩ twakwambararia nĩ twakwambararia nĩ twakwambararia nĩ twakwambararia wa mũthingu ona nĩ twagũtĩĩa na twakwĩnyihĩria twoiga wĩ mũthamaki wa thamaki wĩ mũnene wa nene wĩ mũrĩithi wa arĩithi gũtirĩ tawe kĩgongona kĩa mana kĩa riri Ngai wa ngai ciothe ona kĩrĩa ũrekagia Ngai waku wĩra-inĩ waku gũtirĩ ũĩ gũtirĩ ũmenyaga Mũrungu warekia roho waku Mwathani nĩ tũikaraga hakuhĩ Ngai tũkahotana na tũgatoria oh hallelujah oh hallelujah oh hallelujah oh hallelujah hallelujah hallelujah
kio nene waku muthamaki mwega monene mothe maharũrũkaga thĩ ũnene waku ũkambarara nĩtwagũtĩĩa Ngai nĩtwagũtĩĩa mũthamaki nĩtwagũtĩĩa rwĩga rwa mũthĩ mũthĩnjĩri mwega ĩrĩa ũrĩ warĩrĩirie Ngai wa Ngai ciothe kuma rĩrĩa mĩrango ya nyũmba yaku ĩhingũrirwo o nginya rĩrĩa ĩrĩhingwo mũrĩithi mwega twagũtĩĩa nĩ tondũ wa rwĩga rũu rũkĩguna andũ aku ndũkareke rwage gũtũguna rwĩga rũrũ rũkĩguna andũ aku ndũkareke rwage gũtũguna tũgune mwĩhoko nĩ harĩwe tũgune kĩĩrĩgĩrĩro nĩ harĩwe tũgune wĩhoko wothe wĩ harĩwe we nĩ ũteithio wa hakuhĩ we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno haleluya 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 nĩtwagũcokeria ngatho ona twakwambararia ona twagũtĩĩa haleluya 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 nĩtwagũtĩĩa Ngai ũgũtĩĩa nginya mĩciĩ-inĩ mũthĩnjĩri mũnene we nowe Ngai we nowe Ngai we nowe Ngai we nowe Ngai we nowe nĩwe twatĩĩa nĩwe twatĩĩa ona twakwambararia mũrĩithi mwega twakwĩnyihĩria kĩgongona tũgĩthiĩ na mbere na mahoya mũthĩnjĩri mwega mbere-inĩ yaku o tũgĩgũtĩĩa tu mũthamaki ona tũgĩkiugaga nowe wiki tu nowe wiki tu agĩrĩire nowe wiki tu agĩrĩire kwambarario na kũgocwo ona gũtĩĩa nowe wiki tu kĩgongona nowe wiki tu mũthĩnjĩri mũnene nowe wiki tu gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe haleluya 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 nowe wiki tu nowe wiki tu nowe wiki tu nowe wiki mũrĩithi nowe kĩgongona gũtirĩ tawe nĩtwakwambararia nĩtwakwambararia haleluya ona nĩtwakwĩnyihĩria mũno Ngai ũtũũraga matu-inĩ na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ na ũkarekaga mũgambo ũgũkinyĩre nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ nĩtwagũtĩĩa mũthamaki ona nĩtwakwambararia na twakwĩnyihĩria tondũ nĩwe mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai mũriũ na Ngai mũtheru. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo, zaidi ya niombavyo, zaidi ya tarajio. Unaweza kufanya, unaweza Bwana, mambo makubwa zaidi ya niombavyo, mambo makubwa zaidi ya tarajio.
mambo Hallelujah. makubwa zaidi ya niobavyo. Baba, kĩgongona gĩtherũkia matu-inĩ. Jehova, waikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai, kĩu kĩrigicĩirio nĩ athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu Ngai, gwata ciũmbe inya iria i muoyo Ngai, ona araika kũu matu-inĩ Jehova, marambararia rĩtwa rĩaku Ngai, makiuga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Jehova Ngai mwene mbũtũ cia ita. Ũguo nĩguo Ngai witũ, na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai, tũrarũmbũkanĩria hamwe na araika matu-inĩ tũkiuga wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Baba. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tuoka mbere yaku Ngai, tũnyihĩte mũno ithuĩ ndungata ciaku cia mũhĩrĩga wa Sara Jehova, kĩroko gĩkĩ gĩtheru mũthamaki ũrĩ tha Ngai, tũkiuga wĩ mũtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Baba. Tũgĩkũnenehia Jehova Ngai, tũgĩkwamũkĩria Ngai witũ, ona nyoni kũhunja igĩkwamũkĩria ikiuga wĩ mũtheru Ngai. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũranyiha mbere yaku Ngai, ithe witũ wa matu-inĩ tũkĩambararia rĩtwa rĩaku itheru Ngai. Ithe witũ nĩ kuona kĩama kĩnene Ngai witũ tũringĩire kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, nĩ tondũ gũkoma na gũkĩra Ngai nĩ kĩama gĩaku kĩnene Jehova. Ithuĩ witũ wa matu-inĩ rĩrĩa tũgũkomete na tũkerigwo Jehova, Ngai witũ wa matu-inĩ na tũtikũmenyaga kũrĩa tũrĩ Ngai, ĩndĩ ithe witũ wa matu-inĩ guoko gwaku kuma igũrũ ritũ Jehova, araika aku Ngai witũ moima hamwe na ithuĩ Mwathani. Ithe witũ nĩkĩo tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai. Ithe witũ wa matu-inĩ, amũkĩra ngumo na ũgooci Baba, nĩ wega kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, ndanyiha mbere yaku nĩ ndungata yaku ya mũhĩrĩga wa Sara Ngai witũ, ngĩhoya gũtherio na kũrekerwo nĩwe Ngai, mehia makwa theria na ũndekere mũthamaki mwega Baba, na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ njĩtĩkĩrĩke mbere yaku na mbere ya kĩgongona gĩaku Ngai. Namo mothamaki mothe ma nduma Jehova, marĩa maikaraga rĩera-inĩ Ngai, marĩa magiragia mahoya maitũ magũkinyĩre Ngai, mothamaki mothe ma rĩera-inĩ Ngai, ithe witũ wa matu-inĩ nĩmo ndaharũrũkia thana ndagĩka ĩno Mwathani. Ngai witũ wa matu-inĩ ndetia mwaki kuma kĩgongona-inĩ gĩtheru kĩa matu-inĩ Jehova Ngai, ũtuĩke wa gũcina maroho macio mothe Jehova. Ngai witũ wa matu-inĩ, na nĩgetha marĩa mothe twakwĩra magagũkinyĩra Jehova, o ta ũrĩa Danieli Ngai witũ wa matu-inĩ akũhoire Ngai, ithe witũ no kĩrekereria mahoya make Jehova, no marohoya make Ngai makĩgwatĩrwo mĩgwate rĩera-inĩ Ngai, ĩndĩ Ngai witũ nĩ watũmire mũraika wĩna hinya Ngai, mũraika Mikaeli Jehova, na akĩrũa na maroho macio mothe Ngai, na mahoya ma Danieli magĩcoka magĩtuĩka magũcoka Jehova. Ũguo nĩguo naniĩ ndahoya rũcinĩ rũrũ Ngai, atĩ Ngai witũ wa matu-inĩ ũrekererie mũraika wĩna hinya Ngai, mũraika ũrĩa ũrũaga na maroho macio Ngai, atuĩke wa kũrũa na maroho macio mothe Ngai, maroho ma gũtũmwo na ma gwĩtũma Ngai mothe Jehova Ngai, ndaharũrũkia mothe Ngai, ndĩhumbĩte mũcibi wa thakame ya Jesu, njoete hinya kuma wathani kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai, mothe Ngai witũ ndĩroiga merungu rwa makinya maitũ Jehova. Ngai witũ marĩa Ngai witũ mokaga Ngai, na nĩgetha ithe witũ maganyita andũ aku mĩgwate Jehova. Ngai witũ mũthenya ta ũyũ wa ũmũthĩ wake wa kiumia Ngai, ũyũ wamũrĩte wĩ waku Jehova, maroho macio Ngai witũ magoka kũataki andũ aku Ngai, mothe ndoiga matirĩ na hinya Mwathani, mothe ndĩmaharũrũkĩtie mothe Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani wĩra waku nĩ ũgũthiĩ na mbere Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aku nĩ megũthiĩ na mbere Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aku nĩ megũgũtungatĩra Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova, kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, githĩ ndũtũhete hinya na wathani Jehova? Githĩ Ngai witũ wa matu-inĩ tũtikwĩhokete Mwathani? Ngai witũ ithe ndũkoragwo hamwe na ithuĩ hĩndĩ ciothe Ngai. Baba, nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai witũ ũngĩgĩtũmakia Jehova? Nĩ maroho marĩkũ Ngai witũ mangĩgĩtũinainia Baba? Ngai witũ mothe Jehova, ndoiga merungu rwa makinya maitũ Ngai,
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki mwega nĩ ndagĩgwĩta Baba kĩroko gĩkĩ kĩega Ngai, ngĩgwĩta Jehova ũikarĩre gĩtĩ Jehova, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũgwĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, ithe witũ makorwo moimanĩte na kũrĩ we Ngai, gũkorwo Jehova gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai ũkũhinga ũndũ ona ũmwe Jehova, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai, gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ Jehova ũkũrigĩrĩria wĩra ũrĩa ũgũthiĩ na mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, ona wĩra ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, kĩrathimo ũrekereirie gĩa kĩgongona gĩkĩ Jehova, gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũkũhinga Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩaku Ngai, na nĩwe ũragĩthurire na ũkamũra Jehova, nĩwe wamũrĩte ndungata ciaku Ngai. Mwathani rutĩre wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩ kĩrĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai ũngĩkĩgiria Baba wĩra waku ũthiĩ na mbere Ngai, kĩgitĩre wĩra ũyũ Mwathani, rekereria araika aku mena hinya Ngai, na nĩgetha Ngai witũ magoparĩtage kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ndĩragũcokeria ngatho Baba, nĩ kuona Jehova nĩ ũreanĩte na ithuĩ kiumia gĩkĩ mũthamaki mwega Ngai, ithe witũ ũtũgitĩire Jehova, ũgaikarania na ithuĩ mawĩra-inĩ maitũ Ngai, ũgatũrũĩrĩra gwĩ thũ citũ Jehova, nĩ tondũ thũ citũ Ngai itirahurũka Mwathani, iratũteng'eria ũtukũ na mũthenya Ngai, no tondũ Ngai witũ nĩ ũtwendete Baba, matirĩ marakinyĩra makinya maitũ Ngai, ona matikũmakinyĩra Ngai, nĩ tondũ nĩ ũtũhithĩte Mwathani, marateng'erania na mawĩra maitũ Ngai, na matirĩ mona Jehova, nĩ tondũ nĩ ũmahithĩte Mwathani. Jehova nĩ tũragũcokeria ngatho Baba, nĩ tondũ Ngai witũ to ũguo tũhũ Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũtwendete Mwathani, ũratũgitĩra kũrĩa guothe tũrathiĩ Jehova, Ngai witũ ũragitĩra makinya maitũ kũrĩa guothe tũrathiĩ Jehova, Ngai witũ ũragitĩra tũnua twitũ Jehova, ona kũrĩa guothe tũratinda Mwathani, atĩ Ngai witũ ona tũkaigua andũ makĩruta wĩra Jehova, atĩ kweria andũ aya mena Ngai. Mũthamaki mwega reke ũtũũre ũgocagwo Ngai, reke ũtũũre wonekaga thĩinĩ witũ Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, reke gũtikanage ũndũ ũgatũcokia na thutha Baba, reke gũtikanage ũndũ ona ũmwe Ngai kana kĩndũ gĩgatũma Ngai witũ twĩhũgũre na thutha Baba. Jehova Ngai tũcoke kana Misiri kũrĩa twarĩaga marenge Ngai, nĩ tondũ nĩ ũtũrutĩte bũrũri wa kũraya Ngai, ũgĩtũkinyia haha Mwathani, nĩkĩo Ngai witũ tũragoca rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tondũ riri waku nĩ wonekaga kũrĩ ithuĩ Ngai, nĩ tondũ riri waku wonekaga kĩgongona-inĩ gĩaku Baba. Ngai witũ amũkĩra ngumo na ũgoci Baba, ithe witũ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ Jehova Ngai ndĩrakũrehera andũ arĩa othe arwaru Mwathani, nĩ tondũ kũrĩ andũ arwaru Ngai witũ matangĩhotire kuona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai. Ngai witũ wa matu-inĩ matingiuma nja Baba, ithe witũ wa matu-inĩ maracaĩra itanda-inĩ Baba, ona tondũ nĩwe ũhonanagia Mwathani, ũngĩrotambũrũkia guoko gwaku gwatha Jehova, tuĩka wa kũmarahũra rĩngĩ Ngai, magitĩre Jehova. Ngai witũ ĩtĩkĩra gũthambia mĩĩrĩ yao na thakame ya Jesu, kũhĩtũkĩra ndũndio iria Jesu Kristo arahũrirwo mũtharaba-inĩ Ngai, mĩcumarĩ arahũrĩirwo na arahona Ngai, ona o Ngai witũ ndatangatha rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ahonu Ngai. Mwathani kĩmarahũre Ngai, reke moe kĩbarĩ kĩao Ngai witũ metware rĩngĩ Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa nao Ngai witũ mehereirwo nĩ andũ ao Ngai, ĩtĩkĩra gwĩkĩra ngoro ici hinya Baba, Ngai witũ mahe thayũ Ngai, ithe witũ reke matigacae nĩ acio mathiĩte Ngai, ĩtĩreke macaĩre ngoro ciao Baba, mamenye Ngai witũ nĩo Baba wĩna bata nao rĩu Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ we wĩ Ngai wa arĩa me muoyo Baba, Ngai witũ kĩgitĩre ngoro ici Baba, itikae kũinama mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Baba mũthamaki mwega Ngai, nĩ tũraririkana Ngai, kwĩna mĩtino Ngai witũ yarahũrĩtwo nĩ ngoma Ngai, mĩtino ya barabara Jehova, Ngai witũ wa matu-inĩ ndagwĩta Baba, Ngai witũ kuma kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ, ndetia thakame ya Jesu Baba, ndatheria barabara ciothe Ngai, ndatangatha thakame ya Jesu barabara ciothe Jehova, ndatharia barabara ciothe Ngai na thakame ya Jesu, kona yothe Ngai
Baba reke thakame ya Jesu ituike ya gutherera barabara ciothe Jehova thiini wa ritwa ria Jesu mitino eno Ngai irahariririo ni ngoma na ngoma ndari na hinya mwathani ngoma rungu rwa makinya maitu Ngai nani ndatangatha thakame ya Jesu iyo ina hinya mwathani yo yaragiriria iguru ria magongona mothe Ngai ituike ya guthambia barabara ciothe Jehova thiini wa ritwa ria Jesu mwathani ngimomora ma roho mothe Ngai mothamaki mothe ma ngoma mothamaki mothe ma Illuminati mothamaki mothe ma Freemasoni mothamaki mothe ma devil worshippers macio mararutirwo wira mabarabara-ini mothe ndama momora mothe ona mahinya ma rungu rwa iria mothe Ngai witu ndama momora mothe na hinya wa thakame ya Jesu thiini wa ritwa ria Jesu ndoiga matire na hinya Ngai bururi undu kurutirwo magongona Ngai thiini wa ritwa ria Jesu magongona matikurutirwo andu aku mwathani thiini wa ritwa ria Jesu mwathani Ngai witu thakame ya Jesu ina hinya damu ya Yesu iko na nguvu damu ya Yesu iko na nguvu damu ya Yesu iko na nguvu mwathani kunina magongona mothe ma nduma thiini wa ritwa ria Jesu Jehova Ngai ni ndagigwita Baba reke thakame ya Jesu Ngai witu itwaragirire reke thakame ya Jesu iharagie kundu guothe Ngai reke thakame ya Jesu iharagie micii-ini itu reke thakame ya Jesu iharagie mawira-ini maitu reke thakame ya Jesu iharagie gwi kanitha waku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ithe witu wa matu-ini ni ndiragwita Baba Ngai witu wa matu-ini iguru ria ciana citu Jehova Ngai witu ruciaro rwa nda itu Baba nda citu mwathani rathima ruciaro rwa nda citu mwathani mahinda macio Ngai tuikarite na waria me cukuru Ngai mwathani Jehova ndamaiga moko-ini maku Ngai muthamaki mwega ciana ici citherie Ngai mwathani kungikinya kwi fairo nyandike ni ngoma meciria-ini mao mwathani ndamibuta na hinya wa thakame ya Jesu ndamitharia na hinya wa thakame ya Jesu Baba ndametiria fairo ingi Ngai kuma kigongona-ini githeru kia matu-ini fairo ira yandikitwo niwe Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu ciana ici irorete gucoka cukuru mwathani reke Ngai witu macoke magitiritwo niwe Ngai reke macoke Ngai mena fairo ciaku mwathani thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki mwega ni ndagwita Baba Jehova Ngai ni ndiraririkana muthamaki mwega Baba kuri andu mohetwo Ngai mohetwo korokoro mwathani amwe mohetwo ni mahitia moi ange matiwe mwathani na tondu Ngai witu wi Ngai wa ihinda ringi Baba ri Jehova Ngai itikira kumarekera Ngai ni tondu Ngai witu andu aya niwe weyumbiire mwathani gutire mundu wombire akora mwathani gutire mundu wombire akehia Ngai ithe witu ni saitani uingagira Baba Ngai witu akaruta mundu wega-ini waku Ngai muthamaki mwega Ngai wicenjeria andu aya mwathani itikira kumohora Ngai aria angi nao muthamaki mwega Baba ona muthenya ta uyu wa muthe matimenyaga Ngai ni meciria mao ni mohirwo ni ngoma mwathani ati mokiraga ona muthenya matimenyaga ni uriku ati ona mweri matimenyaga ni uriku Ngai witu wa matu-ini Jehova nduririkane andu aya Baba woi Ngai witu ririkana ciana ici Ngai ciririkane Ngai ni ciana nyinyi mwathani woi Ngai witu wa matu-ini ruru ni ruciaro rwa rucio Ngai itikira kumaririkana Baba itikira Ngai witu kumaruta kuu maikitio ni ngoma Baba itikira kumeohorera Jehova Ngai witu marute kuu Ngai witu mathinikanitio ni ngoma itikira muthamaki mwega marute kuo Ngai ithe witu wa matu-ini ni ndagigwita Baba Jehova Ngai ngiririkana muthenya wa umuthi Ngai ithe witu ndawiga moko-ini maku Ngai kiririkana ndungata yaku Archbishop Dr. John Githire Ngai muthamaki mwega ni ndungata yaku uramurire Jehova ithe witu naramwihokera wira waku Ngai ithe witu wa matu-ini kimugitagire Jehova muririkanage kuria guothe arithiaga Jehova Ngai witu wa matu-ini Jehova wira uria mwihokeire Ngai reke Ngai witu gutikanagia mundu ukarwa naguo Jehova reke gutikanakinye kwi mundu ukamuorota Jehova thiini wa ritwa ria Jesu reke arute wira uria mwihokeire Ngai reke arithie ng'ondu ciaku Jehova ni tondu acirithagia na njira iria yagiriire Baba ni tondu Ngai witu wa matu-ini aria mokaga mariohe Ngai tukire turiohe Ngai witu ni tuohokire Ngai
aria angĩ nao mohetwo na kũu Jehova, onao Ngai witũ merekerie kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩgetha moke mohorwo Jehova. Ngai witũ na ndungata yaku Pastor Lucy Jehova, Ngai witũ wa matu-inĩ ũngĩromũririkana Baba, ithe witũ wa matu-inĩ cũthĩrĩria Ngai, nĩ ndungata yaku ya mũhĩrĩga wa Sarah Jehova, cũthĩrĩria Ngai witũ arutaga wĩra atekũnoga Mwathani, ithe witũ cũthĩrĩria harĩa oimaga mũthamaki mwega Ngai, ndarĩ anoga Ngai witũ kana agecokia Jehova, ithe witũ ũngĩrotuĩka wa kũmũririkana Baba, mũririkane ithe witũ tu Ngai, ui Ngai witũ mũririkane Jehova, Ngai mũririkane Baba, nĩ tondũ Ngai witũ ndarĩ anoga Baba, ndarĩ Ngai witũ wa matu-inĩ ecokia mũthamaki mwega Ngai, ũngĩromũririkana Jehova, ona mapasta marĩa mangĩ merungu Jehova, Ngai witũ ũngĩromaririkana Baba, maririkane othe Ngai, arĩa megũkuona arĩa Ngai witũ wa matu-inĩ, meigongona-inĩ ciothe cia Theophilus Jehova, Ngai witũ maririkane na iririkana rĩa matu-inĩ Baba, ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ ndoka nĩ nderekereria moko-inĩ maku Ngai, maciũra marĩa mangĩ ũgũthiĩ ũkĩragwo Jehova, wĩtĩkĩre kũmaigua Ngai witũ na gũtũhingĩria Ngai, na nĩ thĩinĩ wa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Wĩna hinya, hinya, hinya mũnene, thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene, thakame-inĩ ya Jesu wĩkwarwo, kwarwo kũnene, thakame-inĩ ya Jesu Kristo wĩkwarwo, kwarwo kũnene, thakame-inĩ ya Jesu wĩgũtoria, gũtoria kũnene, thakame-inĩ ya Jesu Kristo wĩgũtoria, gũtoria kũnene, thakame-inĩ ya Jesu kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene, thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene, thakame-inĩ ya Jesu. Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru, twoka mbere yaku twĩgũtĩĩa, tũgĩkwambararia, twĩgũcokeria ngatho, twoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku, ithuĩ mũhĩrĩga wa Sarah Mwathani witũ, ona ndungata ingĩ cigũkũ mũhĩrĩga Ibrahimu Jehova Ngai, iria iratuoya mbica Jehova Ngai, twoka mbere yaku Mwathani, nĩ tondũ twĩ ciana ciaku Ngai, tũtigimarĩte tũkarigwo twĩ ciana ciaku Ngai, ithuĩ twĩ ciana ciaku, na nĩkĩo tũroka nyarĩ-inĩ ciaku Mwathani witũ, nĩ tondũ tũtoke kũrĩ we gũtirĩ kũngĩ tũngĩthiĩ Mwathani, twagũthaithaga tũrũme kaũthingu, ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani witũ, kuma rĩrĩa kĩgongona gĩkĩ kĩhingũrĩtwo nĩ tũkuonete Jehova Ngai, thengio Mwathani witũ, thengio nĩ twakwambararia, thengio nĩ twagũtĩĩa, nĩ gwĩtĩkĩria ona makinya maitũ makinye kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai, gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai, Baba mwega Ngai mũigua tha, Mwathani nĩ ndagũthaitha, arĩa othe mekũingĩra na kĩgongona gĩkĩ Mwathani witũ,
kwanja gate ya Jehova Ngai mundu akiagara thiini wa kigongona giki Jehova Ngai mutherie na thakame yaku Ngai witu aria marwarite mahonie Ngai riria mariranga muthanga wa kigongona giki Ngai mahonie ni tondu imwihokeku mahonie Ngai witu aria marwarite ngoro mahonie baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu turwaraga tukarwara nginya ngoro Ngai tukwarora meciria ndaguthaitha itikira mwathani witu kuingirania nao mwathani witu matagara frame iria mwathani ya gate Jehova Ngai utwikia kumagarurira muturire wao ni tondu imwihokeku ithe Ngai tutioka gukugwetha mwathani tuka tugomane nawe Ngai gutire kindu kingi gitureaga guku Ngai tutiokaga kuonwo baba witu tutiokaga gutarwo mwathani witu tukaga nigetha tugomane nawe gutire kindu kingi giturehete ona aria marethagathaga guka Ngai ona aria me ngari-ini Ngai gutire kindu kingi kiramarehe Ngai maroka nigetha magomane nawe niguo urogocwo Ngai urotio mwathani witu urwambarario baba witu kianjie kumathagathaga Ngai anjia kumahoneria nyumba cio makiuma anjiriria baba witu kumathondeka Ngai wakwa mwathi wakwa magiuka guku makoro me hamwe nawe Ngai thondeka nginya matu mao Ngai na nigetha maigue mugambo waku Ngai na macoke kuwathikira Ngai wakwa mwathi wakwa riria urahonania meciria ona mwiri ona wata ngoro Jehova Ngai nuri thauti iria uthagira Ngai ke maciathikire Ngai ona kuria cingimarituhira Jehova Ngai tondu ukaga na njira nyingi mateithie guciathikira Ngai mateithie tu ndaguthaitha ririkana athuri a kigongona giki maririkane Ngai witu ndamaiga moko-ini maku Ngai mahariririe uria ukwenda Jehova Ngai ririkana yuthie kigongona giki mahariririe uria ukwenda Jehova Ngai ririkana iritu me kigongona giki mahariririe uria ukwenda ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo riria ciana cia kigongona giki cihariririe uria ukwenda Ngai baba kwindi uhonokagia andu agima ithe nduhonokagia nginya ciana cienda cia manyina mao Ngai ithe ndumamuragira kuo Ngai witu baba witu kiria wamurite na no kirathi gigikuraga Ngai witu kihariririe ndaguthaitha hariririe ni tondu wi mwihokeku hariririe ithari na ndagikeno Ngai witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai wakwa mwathi wakwa haririria atumia kigongona giki Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria wamurite Ngai na ni magucagio na thutha ni mucukani baba witu mahariririe Ngai mahariririe Ngai mahariririe Saitani ndari na hinya athuri aria wamurite Ngai thiini wa kigongona giki na ni magucagio ni mucukani na thutha tondu ni ona kiria menakio mahariririe Ngai mahariririe yuthie kigongona giki muthemba wa iritu Jehova Ngai na ni maroneka kiria menakio Saitani akamagucia Ngai oi baba itu mahariririe tutingihota tutari nawe Ngai mahariririe baba witu mwanake wi kigongona giki Ngai muhariririe baba witu mahariririe Ngai mahariririe baba witu itu amuraga andu aku Ngai amuraga menda cia manyina mao magakura no hako aku Ngai o Saitani ni ang'eng'anaga nao mwathani witu nigetha matigakurutira wira nigetha matigakugathiririe thino baba witu mahariririe na nuharagiriria ngoro meciria na mwiri baba witu mahariririe tondu wi mwihokeku Ngai mahariririe tondu ni wagiriire Ngai ndagutia nie Grace Wangari ndagutia ndakwambararia ndakunenehia tukihaririria ngoro citu Ngai kwina atungatiri me kigongona giki Ngai mahariririe baba witu
nĩ morotetwo angĩ Ngai nĩ mekwambarario ũtungata-inĩ waku maharĩrĩrie Shaitani ndakenaga ya wĩra waku ũrabangwo Ngai wakwa mwathi wakwa maharĩrĩrie tu maharĩrĩrie ũrĩa ũkona kwagĩrĩire Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo harĩrĩria meciria mao harĩrĩria ngoro ciao harĩrĩria mĩkĩre yao ya maũndũ ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo harĩrĩria na Pastor Lucy Njoki mwarĩrĩria meciria make harĩrĩria ngoro yake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo harĩrĩria na wata mwĩrĩ wake Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Baba witũ nĩwe ũtũharagĩrĩria nĩgetha tũgakinyanĩra tũharĩrĩrie ithuothe Ngai harĩrĩria anake arĩa me kĩgongona gĩkĩ marokire kũingĩra gũkũ Jehova nĩgetha maharĩrĩrie mĩtambo maharĩrĩrie meciria mao harĩrĩria ngoro ciao ndagũthaitha ona mĩĩrĩ yao ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo thank you nĩ tondũ nĩ ũgũtũharĩrĩria thank you tũkĩingĩra kĩgongona nĩ ũgũtũharĩrĩria ona arĩa mena kũu nja maharĩrĩrie maigue mũgambo waku Ngai nĩgetha ũmathagathage moke kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku thank you Ngai nĩ wega Mwathani ona niĩ harĩrĩria Ngai ona niĩ harĩrĩria ngoro yakwa harĩrĩria meciria makwa harĩrĩria mwĩrĩ wakwa Ngai harĩrĩria Ngai ndikinyanĩire ndĩ mbere yaku oi harĩrĩria Baba witũ nĩgetha ndagũkaĩra ũkanjigua harĩrĩria tu nĩ ndĩharĩrĩirie Ngai witũ kũharĩrĩrio nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo thank you Ngai Baba ndoka mbere yaku ngĩkwĩra nĩ wega ndakũnengera bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Baba witũ ndawĩiga moko-inĩ maku ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno Ngai Baba twĩraga ũtũtegeire matũ maku nĩgetha twarie ũtũthikĩrĩrie Baba witũ nĩ ũĩ mothe marĩa tũbataraga Ngai no nĩ wendaga tũtanje Jehova Ngai na nĩgetha ona marĩa tũtegũtanja Ngai witũ tũkinyanĩrie Ngai nĩ tũrĩrĩte nĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũyũ watũgemeirie na indo ciothe Ngai ũgĩtwĩkĩrĩra njũĩ maria manene Ngai ũgĩtwĩkĩra mĩkuru ona mĩambato Ngai ũgĩkĩra mĩikũrũko Baba witũ ũgĩtegemeria bũrũri wa kwĩrorerwo ũgĩtwĩkĩrĩra mĩtĩ ya mĩthemba yothe nĩ gũtwenda Ngai wakwa ũgĩtwĩkĩra nginya mahiga manene meroragĩrwo Jehova Ngai nĩ ũndũ nĩ ũtwendete nũkomaga tũrera kĩriganĩro gĩa kuona mau mothe ũtwĩkĩire nĩ tũhũ Baba witũ tũkenyitĩra bũrũri ũtarĩ witũ Jehova Ngai tũiguĩre tha no tũrekere ndarehe bũrũri ũyũ moko-inĩ maku Ngai Ngai ndũkareke ũthire Ngai ũra ndungata ciaku iria ikwĩhokete ũinama Mwathani maiguĩre tha Ngai oi maiguĩre tha Ngai arĩa makwĩhoka na magwetagĩrĩra Jehova Ngai maiguĩre tha Ngai ũrũgamie ũru bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai ndwagĩte ndungata ikwĩhokete Baba oi Ngai wakwa mwathi wakwa ĩtĩkĩra kũigua Baba witũ ĩtĩkĩra Mwathani kũmaiguĩra tha Jehova Ngai Ngai wakwa mwathi wakwa ĩtĩkĩra nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Ngai wakwa mwathi wakwa tũrũgamĩrie ũru Ngai nĩguo itĩkĩte thakame nyingĩ Ngai oi na tũkaria twĩ kũnene Baba witũ oi tũkaria tũrekere tondũ nĩ tũrĩtie
oi tukariganwo nĩ gũgũkaĩra, oi tukaria tu, oi turekere Ngai. Ithuĩ aya rĩu nĩ tũrakũkaĩra Ngai witũ, ũtũiguĩre tha. Ciana citũ nĩ ikuĩte, athuri atumia nĩ makuĩte, ona cũcũ akũrũ nĩ makuĩte, na andũ akũrũ magakua Ngai. Oi magakorio ũru harĩa marĩ Mwathani. Oi Ngai wakwa, Mwathi wakwa, tũiguĩre tha no tũrekere mehia maitũ ũrĩa tũkwĩtie namo Jehova Ngai. Oi Ngai wakwa, Mwathi wakwa, ũngĩrũgama mbere yaku uge nĩ mũthingu mũno Ngai. Ithuĩ tũtirorotana Jehova Ngai. Oi tũkariganwo nĩ gũka harĩwe gũgũkaĩra, tukagĩa na kuorotana. Baba witũ tũrekere, twakũnengera atongoria arĩa me igũrũ mũno Jehova Ngai, twamaiga moko-inĩ maku Ngai. Ithuĩ toĩ ũngĩmagarũra nĩ tondũ wĩna hinya Ngai wakwa, Mwathi wakwa. Ithuĩ toĩ Baba witũ nĩ hinya ũrĩkũ ũngĩgũtoria Ngai wakwa. Marĩrie njĩra cia kwaria na ciaku nĩ nyingĩ Ngai, hũthĩra iria ũkuona ciagĩrĩire Ngai witũ. Ndwathagwo nĩ mũndũ Ngai, niĩ Grace Wangari ndirĩ na hinya wa gũkwĩra njĩra iria ũkũhũthĩra Ngai. Hĩndĩ we nĩ ũĩ Baba witũ. Momora magongona mothe ma mũcukani, momora mothe ithaa rĩna ndagĩka ĩno, momora magongona ma mũcukani ithaa rĩna ndagĩka ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Momora magongona mothe marĩa magĩrĩtwo rungu rwa iria, arĩa magĩrĩtwo thĩ nyũmũ, momora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai wakwa, Mwathi wakwa, wĩna hinya, wĩna hinya wa kũmomora magongona mothe ithaa rĩna ndagĩka ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Magongona ma mũcukani, Shaitani ndũrĩ na hinya, ndũrĩ na ũhoti igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, igũrũ rĩa ciana citũ, igũrũ rĩa mababa maitũ na mami aitũ. Ndũrĩ na hinya, ndũrĩ na hinya igũrũ wa indo ciothe cia thĩ ĩno. Indo ciothe nĩ cia Ngai, ndũrĩ na hinya. Twamomora magongona mothe ma mũcukani marĩa marearia na marĩtwa, ona arĩa marakirĩte, ona marĩa maigagwo nyũmba. Twamamomora ithaa rĩrĩ na thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩa ĩtĩkĩra mũtharaba igũrũ. Twamomora ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Twamomora magongona mothe ma mũcukani. Shaitani tathikĩrĩria, thiĩ thĩ wa magũrũ maitũ, twakũrangĩrĩria rĩu ithaa rĩrĩ na thakame ya Jesũ Kristo. Ndũrĩ na hinya, no twanangĩire ciana igathira, mathomete twetereire gĩthomo kĩao kĩrute wĩra magathirĩra barabara. Ndũrĩ na hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. No twanangĩire airĩtu, mandagĩtarĩ na andũ angĩ anene. Baba ũgatũnangĩra Shaitani, ndũrĩ na hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ũtigĩte ciana ci cia ndigwa, ndũrĩ na hinya Shaitani. Ngai witũ ena hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Shaitani nĩ wĩyĩte ona ndungata cia Ngai ũgaciananga, ndũrĩ na hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wĩ mũhote igũrũ rĩa mawĩra mothe ũrutĩkĩtie kũruta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai wakwa, Mwathi wakwa, ĩtĩkĩra kũmomora magongona mothe thĩ ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona marĩa magĩragwo mabũrũri ma nja, momora magongona mothe. Gũtirĩ kũndũ tangĩkinya Ngai, we nĩwe wathaga thĩ yothe. Momora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maroho marĩa marohia andũ rĩera-inĩ, ndege iria igeraga igũrũ igathira ikanina andũ. Wĩna hinya wa kũmomora magongona macio mothe. Wĩna hinya wa kũmomora marĩa maigĩtwo barabara, maratũma ngari cikare igĩgũaga nĩgetha Shaitani atangi thakame ya andũ a Ngai. Ndũrĩ na hinya
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wakwa ririkana bũrũri wa Kenya, momora magongona mothe maigĩtwo mĩciĩ nginya rĩa mĩnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtiramakania maigĩtwo kwao, momora mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaregana na maroho mothe ona marĩa marananga ciana citũ, igũranagia arũme kwa arũme, ikagũrana atumia gwa atumia, twamomora mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngoma ndũrĩ na hinya, na nĩkĩo tũkĩtaga gũgũcambithia, nĩ tondũ ndũrĩ na hinya, ndũrĩ na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wakwa, mwathi wakwa, ririkana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ngai witũ, tũrekere mehia marĩa mehĩtio nginya nĩ ciana citũ iria ciumĩte nda-inĩ ici citũ, iria cinamĩrĩire maroho ma moru. Ngai witũ, twahera mehia mao, no Ngai ũmacenjie nĩ tondũ wĩna hinya. Ngai witũ, twahera mehia nginya ma ciana citũ, twahera mehia nginya ma ciana citũ. Nimekĩte maũndũ me magigi mbere yaku, nimainamĩrĩire mĩhianano. Ngai witũ, nĩ twahera mehia mao. Fungiwa tũrĩagĩrĩru mbere yaku atĩa Ngai, twahera mehia mao Ngai, twahera mehia mao Ngai, twahera mehia mao Ngai. Kũrĩa mathiĩte makainamĩra Ngai ng'eni nĩgetha imahe mbeca, makainamĩra Ngai ng'eni baba witũ nĩgetha megwatĩre indo cia thĩ ĩno. Nĩ twahera mehia mao, nĩ twahera. Tũiguĩre tha tondũ twĩ ciana ciaku, tũgarũrĩre mũtũrĩre ũngĩ Ngai. Baba hunjia nginya kũrĩ anene acio Jehova Ngai. Mwathani, tumia tũnua twao tũrĩa mangĩria ciugo cigũthũkia bũrũri ũyũ wa Kenya. Ngai, mĩhiũra yao yaga kũruta wĩra, mĩhũmũ yao yaga kũruta wĩra Ngai. Reke marie ciugo iria irĩkũrathimithagia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaregana na mĩario yothe mĩũru ĩngĩrũga yario Ngai witũ, nĩ atongorie, nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wakwa, mwathi wakwa, twetia thayũ waku bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Ngai wakwa, indo nyingĩ cianangĩkĩte Jehova Ngai nĩ ũndũ wa andũ kũriganĩrwo nĩwe. Ngai witũ, njĩra ciaku nĩ nyingĩ, nĩ ũkomagia andũ itanda-inĩ makaga gũkĩra. Baba witũ, nĩ ũmakomagia no makaiga muoyo, ũkamaiga muoyo no matingiuma, nĩgetha mone hinya waku Ngai. Hũthĩra njĩra iria ũkwenda Ngai, hũthĩra iria ũkwenda Ngai, hũthĩra iria ũkwenda Jehova Ngai. Baba witũ, magoti nĩ maremetwo Ngai, ndiwe ndũremagwo, we tũracira na kĩhoto. Ngai wakwa, nduoyaga mahaki, ndagũtĩĩa mũno, nduoyaga mahaki Ngai, tuwa macira mana kĩhoto Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Cirĩrĩra andũ aku arĩa matarĩ hinya, cirĩrĩra arĩa matangĩhota kwĩyaria, cirĩrĩra arĩa makorwo nĩ ikuũ nyũmba Jehova Ngai, oi macirĩrĩra Jehova Ngai. Reke ũru wage kũmakinyĩra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũthaitha gatũrũme ka ũthingu, ĩtĩkĩra kũigua mahoya ma ndungata ciaku iria cikwĩyamũrĩire na ma Ngai. Ndwagĩte Ngai, wĩ Ngai mwĩoneri, wĩ mwĩoneri Ngai, wĩonera ndungata iria cirũgamĩte nawe Ngai. Ngai mwĩoneri, wĩonera tu nĩgetha marũgamĩrĩra bũrũri ũyũ wa Kenya Ngai. Nĩa magĩte toro magĩgũthaitha, ĩtĩkĩra kũmaigua. Nĩa magĩte toro magĩgwĩta, ĩtĩkĩra kũmaigua tu, ĩtĩkĩra tu kũmaigua tu. Ngai, ndungata yothe ĩrũgamĩte nawe Ngai, gũtiramakania harĩa arĩ Jehova Ngai. Oi, ĩtĩkĩra kũmaigua, ĩtĩkĩra kũigua mathaithana mao Ngai. Mĩamũrĩre Ngai, mĩamũrĩre Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaneana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku Ngai, gĩkĩ tũrathaithĩra bũrũri ũyũ wa Kenya tũrĩ Jehova Ngai. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Njatha-inĩ Ngai witũ, kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Bishop John Gĩthire Jehova Ngai, na Pastor Lucius Njoki Jehova Ngai, na ndungata ingĩ Jehova Ngai.
na nena kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku nĩguo Ngai niĩ ndĩ mũira Ngai atĩ tũngĩteng'era tũhũmĩte tũke kũrĩ we ndũngĩaga gũtũigua Ngai oi niĩ ndĩ mũira ũhoro ũcio Ngai ĩtĩkĩra ndungata ici cikĩamũrĩra rĩtwa rĩaku Ngai rĩrĩa mateng'era makĩhoera bũrũri ũyũ wa Kenya Ngai ũkamaiguaga ndagũthaitha yamũrĩre ndungata ici tumaga thutha ndagũthaitha ĩtĩkĩra kwĩyamũrĩra ndungata ici kwende Ngai ĩtĩkĩra kũmeyamũrĩra Mwathani ĩtĩkĩra menyihie mbere yaku Ngai ĩtĩkĩra nĩgetha rĩrĩa magũkaĩra ũkamaigua Ngai na nĩ tondũ nĩtũrauga nĩtũkũhutia bũrũri mũgima Ngai magũkaĩra me gũkũ wakinyĩria bũrũri mũgima wega waku Baba witũ ĩtĩkĩra ũkĩyamũrĩra Mwathani witũ mũthenya ũmwe Ngai Mwathani makonekana atĩ nĩ atheru mbere yaku Ngai hĩndĩ ĩrĩa makarũgamia ũru thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai meyamũrĩre Ngai eheria ũmũndũ thĩinĩ wao Ngai eheria ũgĩ wao thĩinĩ waku wao Ngai ĩrũgamĩrie ndungata ici ndagũthaitha nĩ wega Ngai maririkane Ngai ririkana ndungata ici Ngai witũ tuonagĩra tũkauga atĩ kĩgongona gĩkĩ tũtigetukania ndukareke Baba witũ twĩtukanie ndukareke Baba witũ twĩtukanie reke twĩkũrĩragĩre Ngai twĩna ma tondũ nĩ ũiguaga Ngai ririkana mũtongoria Ngai witũ wa kĩgongona gĩkĩ ndungata yaku Bishop Dr. John Gĩthirĩ Baba Mwathani witũ macio nĩ marĩtwa ma thĩ ĩno mwe mangĩ merũ Mwathani witũ marĩa ũrĩmũthomaga namo Ngai ui nĩgetha akamenyeka Dr. nĩ aingĩ Bishop nĩ aingĩ Bishop nĩ aingĩ Ngai ĩtĩkĩra kũmũhe marĩtwa merũ marĩa arĩonekaga Ngai witũ kamenyeka nĩ ndungata yaku ũtherie na thakame yaku Ngai ũtũraga matu-inĩ tũtikarũgama na ciana tũtikarũgama na atumia tũtikarũgama na mĩciĩ mĩnene atĩ tũkarũgama mbere yaku tu tũrĩ ũguo Ngai nĩngenaga nĩ ũndũ ũcio kĩmũtherie nĩ tondũ akarũgama e wiki ndakarũgama na mũciĩ ndakarũgama na mwana ndakarũgama na mũtumia akarũgama e wiki mũtherie arũgame ta wendi waku Ngai nĩgetha ũmwĩkĩre maũndũ manene muongerere hinya muongerere ũgĩ Ngai wakwa mwathi wakwa wanjĩrire mũtĩ ũgĩe matunda marĩtuĩkaga Baba wakwa mwathi wakwa muhe mũtĩ ũriumaga maciaro nĩgetha tuonage gĩa gũtwarĩra tuoka kũrĩ we thank you Ngai thank you nĩ tondũ nĩ ũkũmũririkana thank you nĩ tondũ nĩ ũkũmũhe marĩtwa merũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrangagĩre Mwathani tuĩka bodyguard yake akiuma gwake nyũmba rĩrĩa akomete muhe bodyguard cia matu-inĩ ndangĩhota kwĩrora cia thĩ ĩno nĩ itoragio na nĩ iheagwo mbeca no we Ngai ciaku itiheagwo mbeca nĩ mũndũ mũririkane muhe bodyguard tharĩ na ndagĩka ĩno agĩthi kanitha akithi maũndũ make muhe bodyguard cia matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ririkana Pastor Ruth Njoki ndamũiga moko-inĩ maku Ngai thengio nĩ kũnyitĩrĩra ndungata ĩno Ngai thengio nĩ kũmũhe ũgĩ wa kũnyitĩrĩra Bishop John Gĩthirĩ Ngai thengio nĩ kwĩyũmĩrĩria ona kwĩna ũru Jehova Ngai mũririkane Ngai muhe ũgĩ Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo akarũgama matu-inĩ e wiki ndakarũgama na ciana ndakarũgama na mũthuri ndakarũgama na bamĩrĩ akarũgama e wiki ayane mawĩra marĩa anaruta Ngai mũririkane anyitĩrĩre kĩgongona gĩkĩ
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũririkane, mũhe ciugo, mũhe ũkirĩrĩria, mũhe ũũgĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai wakwa, mwathi wakwa, mũhe ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ngai wakwa, mũhe wendani ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ciana ici nĩ nyingĩ, ingĩ itiĩtwaraga nĩ kũbatara kũnyitwo. Ngai wakwa, mwathi wakwa, ingĩ nĩ nyonju, nĩ irabatara kuohwo. Ndagũthaitha mũhe ũũgĩ wa gũciohaga. Ngai, mũhe ũũgĩ wa gũciohaga nĩgetha igakinyanĩra. Ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Baba witũ, ndigua handũ twĩraga nĩ tũkaigĩrĩra mbia, ndauga nĩ tũgatũhumbũrĩria atĩ mawega tuoneka, atĩ nĩ mũgatũhumbũrĩria nĩgetha tũtorie. Ngai mũhotithie, mũhotithie Ngai. Ici nyonju nĩ aciohe, citaretwara cinyite moko nginya ciĩtware. Ndagũthaitha ici tarona cihoere nginya cione thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mbũri ici iria itarahota kwaria cioere ciarie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩĩa, ndakwambararia, ngĩnyitithania atĩ kanitha na bũrũri, tondũ kanitha nĩ bũrũri. Ngai ũiĩ Baba, tũririkanĩre na makanitha. Ngai ũi, Ngai witũ, magongona marĩa matarahoyo, Ngai ũtũraga muoyo. Mwathani, na mania igongona icio imenyeke. Ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, cikũgiria rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtĩo. Cinamanie Ngai, cinamanie, nĩ tondũ wĩna hinya. Nebukadinezaru rĩrĩa akũhoyaga ategũkwĩhoka, wamũtuire nyamũ cia gĩthaka, agĩtũũra gĩthaka-inĩ mĩaka 7, tondũ nĩwendete kũmenyeke atĩ ndaikarĩte ta wendi waku. Nĩwatũmire kũmenyeke ndaikaraga ta wendi waku. Ona rĩu no ũinamanie kũmenyeke atĩ kĩgongona gĩkĩ gĩtirahoyagwo Ngai wĩ muoyo. Reke kĩgongona gĩa Theophilus njatha-inĩ na igongona iria ciothe ciĩtanĩtio na Theophilus cikwambararie. Ngai, we wĩ Ngai wĩ muoyo. Nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia, nĩndakũnenehia, nĩndagũcokeria ngatho. Rĩu Baba witũ, nĩ wega nĩ ũndũ wa bũrũri, nĩ wega nĩ ũndũ wa kanitha. Thank you Ngai, thank you Ngai wakwa, mwathi wakwa. Taniana mũthenya wa Monday, Tuesday, Wednesday, ona Thursday na Friday ciana ini iracoka cukuru. Jehova Ngai, thikũ icio ciothe nĩ cia kũharĩrĩria ciana kũrĩ megũthiĩ Monday, Tuesday. Jehova Ngai, harĩrĩria mabarabara, harĩrĩria ngari iria makahaica, harĩrĩria Baba witũ, citherie marima marĩa mothe menjetwo nĩ mũcukani, ngari igwe citange thakame. Jehova Ngai, Baba mwega, Ngai mũigua-tha, thika nĩ tondũ wĩna hinya. Thika mĩbango yothe Mwathani harĩrĩrio ciana, thika marima ma nduma kũrĩa ĩtangĩoneka rĩngĩ. Harĩrĩria ciana citũ ingĩtire school fees. Jehova Ngai, nĩ cirenda school fees. Mwathani, ĩtĩkĩra kũmahe Mwathani witũ, kũrĩ makinyĩte mũico matirĩ mabuku, mahe. We nĩwe ũheanaga, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Baba witũ, no mahe gũkirĩrĩria nginya ũkamahe nĩ tondũ wĩna hinya. Harĩrĩria nginya arimũ. Jehova Ngai, harĩrĩria irathi iria ciana ici irathiĩ, harĩrĩria nginya ndomo iria igũthiĩ gũkoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Harĩrĩria nginya mastage marĩa ciana ici irũgamaga cietereire ngari, kũu kwĩ maroho maikagĩria andũ Mwathani, maroho moru. Mwathani, theria na thakame yaku. Thank you Ngai, ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa cukuru, nĩ tondũ nĩ ũgũciharĩrĩria cukuru ciothe. Ciana iracoka ciharĩrĩrie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ona nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa cukuru.
ndakwambara ndagutia ndakunenehia na ndagucokeria ngatho na nĩ wega-inĩ waku Ngai wa mũrũguo Jesu mũhonokia witũ ndakuhoya. Amen, amen, amen. Thank you Jesus. Jesu kĩgongona gĩtheru kĩa mũico wa matu-inĩ twathengerera harĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩambararia na tũgĩtĩa rĩtwa rĩaku na gũtĩa rũcinĩ rwega nĩgetha ũtherie na ũngũmũthe Jehova na mũthombi waku na nĩ ngũthera kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ nĩ tondũ ũranduire mũgũthaithi ĩtĩkĩra tu mũthamaki mathaithana maya rũcinĩ rwega magũkinyĩre Ngai ta mũtararĩko mwega mũthamaki mwega Jesu kĩgongona gĩtheru na nĩgetha ũtherie ngoro citũ mĩĩrĩ ona meciria nyita meciria maitũ mũthamaki ũmacokererie harĩwe mĩĩrĩ itũ mũthamaki nĩ hekarũ yaku ĩmĩcokererie harĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhuana tawe nĩ ndakwambararia na ndagũtĩa rũcinĩ rwega nĩ tondũ mawĩko maku nĩ mama ciĩranĩro ciaku nĩ cirĩ na ĩĩ ona ameni ũraiga nĩ wĩkĩrĩire kiugo gĩaku kũrĩ rĩtwa rĩaku mũthamaki nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo nĩ tondũ kĩu nĩkĩo ũratũheire mũthamaki wa thayũ twĩkagĩre hinya ũratũhe mũthamaki wa thayũ nĩgetha gĩgatũhonia ũratũhe kiugo gĩaku mũthamaki na nĩgetha gĩgatũkĩragia ikĩro nyingĩ ũratũhe kiugo gĩaku Jehova Ngai nĩgetha gĩtiragĩrĩre ona gĩcokagĩrĩrie rũcinĩ rwega rwa magegania mũthamaki Ngai ithe witũ githĩ nyoni itirakũinĩra na igakũgoca nĩ tondũ nĩ iramenya wĩ mũthamaki ona mĩtĩ Jehova mũthĩnjĩri mwega ĩkahuruta na ĩgĩkũinĩra Jesu Ngai mũthamaki na ithuĩ mũthamaki ciũmbe ciaku andũ anja mũthamaki wa thayũ mũhĩrĩga wa Iburahĩmu na Sara nĩ twakwambararia rũcinĩ rwega tukiuga mũthamaki gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhuana tawe kĩheo kĩa muoyo Jehova nĩ kĩheo kĩa goro rũcinĩ rwega kĩheo kĩa ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩheo kĩega nĩ twagũcokeria ngatho twagũtĩa twoiga nĩ wagĩrĩire mũthamaki Ngai ithe witũ kaburi-inĩ Jehova mũthamaki ndũgocagwo ona ũkiri-inĩ Jehova ndũgocagwo kũrĩa mũthamaki wa thayũ kũrĩ hĩtĩka mũthamaki wa thayũ marakwĩra tu o maiguĩre tha rũcinĩ rwega mũthamaki mũigua tha iguĩra andũ aku tha o ithuĩ ũrombire ciũmbe ciaku mũthamaki Ngai ithe witũ ithe ndũrombire Adamu ũramũiga mũgũnda wa Edeni ona ehia Ngai mũthamaki no ũramũcokirie mũgũnda-inĩ nĩ tondũ ũramũmbĩte ona mũhianĩre waku Jehova mũthamaki ũtũmbĩte na mũhianĩre waku tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ tũkũhĩtagĩria Jehova na tũgathararia mathani maku no ndagũthaitha mũthamaki mũigua tha rũcinĩ rwega ũtũiguĩrĩre tha nĩ tondũ ũtũmbĩte Jehova na nyama na maĩ na thakame mũthamaki wa thayũ nĩ tugaga mũthamaki kwĩ riũa nĩ kwega ona tũkauga mũthamaki kwĩna heho na kwĩna mbura no kwega tũkauga kwĩ riũa kaba kũngiura ona tũkauga kwĩ mbura nĩ kaba kũngĩara mũthamaki nĩ tondũ tũrĩ andũ a thĩ mũthamaki Ngai ithe witũ no harĩ ihoya rĩmwe ndakũhoya rũcinĩ rwega reke maitũ ĩgatuĩkaga mamwathani reke itũ baba ũthingu-inĩ na ũhoro-inĩ wa ma na kiugo-inĩ gĩaku ĩgatuĩka nĩkĩo kĩama Jesu kĩgongona gĩtheru we mũthamaki mũigua tha tũiguĩrĩre tha na ũtuonekanĩre nĩ tondũ nĩwe tũmathagia ũtukũ na mũthenya tũtimathagia ngai cia mĩhianano na ngai cia Baali ona cia Dagoni nĩ tondũ itiaragia na itirĩ na hinya mũthamaki mũigua tha tũtiĩthondekeire mĩhianano ya gwacũhio nĩgetha tũmĩgoce ĩndĩ nĩwe twambararagia na tũgatĩa rĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ tũiguĩrĩre tha mũthamaki twĩ mũhuro wa riũa nĩ tondũ twethaga o wagĩrĩru mũthamaki wa gũkinyanĩra harĩwe twethaga mũthamaki wa thayũ gũkinya nginya ciaku na nĩgetha tũikare o ta kwenda gwaku Paulo ndungata yaku araugire atĩrĩrĩ mwathani nĩendaga gwĩka wega agakora wagĩka ũũru ona rĩrĩa mũthamaki wa thayũ erutanĩria mũno akũgocithia na akwambararia akoraga tiguo areka mwathani tũrekagĩre nĩ tondũ wa ũhũthũ witũ mwathani tũiguagĩre tha Jesu kĩgongona kĩama twanenda gũikara o ta ũrĩa wendaga mwathani ĩndĩ mũthamaki nĩ tondũ wa mahiũrania ma mũhuro wa riũa nĩ ndagũthaitha tu tũiguagĩre tha mwathani tũiguagĩre tha nĩ tondũ ti kwagĩrĩra twagĩrĩire tũiguagĩre tha mũthamaki mũigua tha na nĩgetha ngoro iria ciĩna mũte cinamũrwo nĩwe rũcinĩ rwega ngoro iria mũthamaki ciokera gũtarĩ na thayũ mahe thayũ thayũ ũrĩa umanĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa mũciĩ wa matu-inĩ thayũ ũrĩa ũtonekaga mũhuro wa riũa nĩguo ndaria Ngai arĩa marwarĩte marĩ mathibitarĩ marĩ mawondi ona marĩ mĩciĩ Jehova mũthamaki wa thayũ Jehova nĩ njũĩ nĩ ũkagĩria tũbarĩ-inĩ twaruo mũthamaki nĩ warahũraga mwathani tũbarĩ-inĩ twaruo nĩ njũĩ nĩ warahũraga
nĩ tondũ nĩ ndĩrĩ na ũira ũcio Mwathani. Jehova atĩ nĩ warahũraga Mwathani Ngai ithe witũ. Nĩ thengio Mwathani nĩ aya ũkwarahũra rũcinĩ rwega. Nĩ thengio Mwathani nĩ aya ũkũhonia rũcinĩ rwega. Nĩ thengio Mwathani nĩ aya ũgũtirĩra rũcinĩ rwega. Arutwo aku marakũũririe atĩrĩrĩ Mwathani, nĩ wegaga gwĩka wega mũthenya wa Thabatũ, nawe ũramera nĩ wega mũthamaki gwĩkaga ũguo kaingĩ kaingĩ. Mũthenya ũyũ nĩ waku ũrĩa wamũrire na ũkĩũtua Mwathani, tũgũtĩage na tũkwĩamũragĩrĩre mũthamaki mũthenya ũyũ. Na ithuĩ twaũtĩa mũthamaki, twatĩa kiugo gĩaku na rĩĩtwa rĩaku. Twamũra mũthenya ũyũ twauga nĩ waku Mwathani. Kĩharũrũke ũtũhonerie aciari aitũ, ũtũhonerie mũthamaki atumia na athuri, anake na airĩtu ona ciana citũ mũtũũra muoyo. Harũrũka mũthamaki nĩgetha ũmahonie ngoro, mĩĩrĩ ona meciria mũtũũra muoyo. Rora meciria maingĩ nĩ marwarĩte Mwathani, meciria maingĩ nĩ marwarĩte kĩgongona kĩama. Rigita tu nĩ tondũ nĩwe mũrigitani wa ma. Rigita meciria maya Mwathani, rigita ngoro ici Ngai wa kĩrĩkanĩro. Tũcũthĩrĩria thĩ ũrĩa ihana mũthamaki, nĩ tũkũrakarĩtie na mĩhumbĩre itũ, nĩ tũkũrakarĩtie na mĩkĩre itũ ya maũndũ. No ndagũthaitha tu Jehova, your mercy upon us Jehovah God. Tũiguĩrĩre tu tha nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti. Tũiguĩrĩre tu tha mũtũũra muoyo. Woi mũthamaki mũigua tha na mũtugi. Ciana itiraigua aciari, ona aciari mũthamaki mararĩria ciana ũrĩa mekwenda. Tũiguĩrĩre tu tha mũthamaki mwega. Thĩna mũthamaki gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩũrĩra no harĩwe. Tũiguĩrĩre tu tha kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, na nĩgetha tũikare o ta kwenda gwaku. Tũgũtĩa na tũkwambararia mũthamaki. Itũũra rĩa Nineve mũthamaki rĩa kwĩhia, mũthamaki marehumbĩre nguo cia makonia, ona gwata mwana ũrĩa mũnini maragũthaitha Ngai ndũkamanine. Ndũnamanina Jehova nĩ tondũ nĩ maragũkaĩire, nĩ tondũ ũkoragwo ũigĩire mũndũ wothe mũthamaki wa thayũ. Watho maita merĩ mũthamaki, atĩ yathĩka nĩ ũkũmũrathima na nĩ ũkũmũtũũria, na atĩ wathĩka nĩ ũkũmũtũũria na nĩ ũkũmũrathima. No agarara aba ciĩranĩro ciaku na watho waku wa kũrũmĩrĩrwo, ũkamũigĩra gĩkuũ aba mũthamaki na mĩnyamaro. Jehova tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndũgatũkinyĩrie marakara maku, ndũgatũkinyĩrie aba matũkũya maku, ndũgatũkinyĩrie mũthamaki kũninwo Ngai kĩgongona kĩama. Kũrĩa mũthamaki ciana citũ ciĩhĩtie nĩ twahera tũrĩ aciari mũthamaki, nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũramakuire na nda ici titũ mũthamaki mũigua-tha. Rĩrĩa mararĩ nda ici citũ mũthamaki nĩ tũragocaga na tũgakũngũia, tukauga mũthamaki nĩ ũtũhete kĩndũ kĩega. Rĩu ningĩ mũthamaki ona kĩheo kĩa ũnyina, no nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rwega Mwathani, niĩ ndungata na ngombo ya wĩra ũkwĩa mũhĩrĩga wa Sarah Julia, aba mũthamaki wa thayũ tungenĩrĩra rũciaro rwitũ. Mũthamaki nĩ kũrĩa rũrĩte rũkaiyũ, nĩ kũrĩa rwagĩte mbuguĩro mũthamaki mũigua-tha, na nĩgetha ũririkane rũciaro rũrũ rũcokererio mũthamaki wa thayũ kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ gũkĩte mwĩkinaĩ Mwathani, na akaiya mũthamaki akagerera thutha, aba mũthamaki tũtekũmenya akaiya ciana citũ, agacia mũthamaki mũigua-tha. Mareumba ũrĩa mekwenda Mwathani, mareka ũrĩa mekwenda, mararia ũrĩa mekwenda kĩgongona kĩama. Gũtirĩ mũnene na mũnini Jehova, nĩ kĩgongona kĩama. Tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha mũthamaki. Gĩtĩo nĩ kĩagire kũrĩ ciana mũthamaki, mũthamaki gĩtĩo nĩ kĩagire, aba mũthamaki gĩtĩo nĩ kĩagire. No nĩ ndagũthaitha Jehova, nĩ tondũ nĩ wĩiguaga na nĩ ũthaithĩkaga, na nĩgetha ũthaithĩke rũcinĩ rwega, na nĩgetha ũtũcokererie aba mũthamaki kũrĩa tũrire magomano-inĩ maku ma njĩra. Tũcokereria ciana citũ magomano-inĩ maku ma njĩra, ũciguĩrĩre tha mũthamaki, ũcitare na nĩgetha ũcicokererie rũru-inĩ rwaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhuana tawe. Ciana citũ twauga nĩ ndathime, ciana citũ twauga nĩ igũtũũra harĩwe, ciana citũ twauga nĩ igũka ũthamaki-inĩ waku, ikũrongorie we wĩ wiki Mwathani. Itiga gũtongoria maũndũ ma thĩ, itiga gũteng'erania na maũndũ ma thĩ Ngai, ikũmenye na igũtĩe na ikũgoce nĩ tondũ wĩ wa ma.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo harũrũka mũthamaki moigwatha na mũtugi na nĩgetha mũthamaki ũmaiguĩrĩre tha ndaria thakame ya Jesu Kristo ndaria thakame ya Jesu Kristo ndaria thakame ya Jesu Kristo igũrũ rĩa ciana citũ mũthamaki wa thayũ cia airĩtu na cia anake mũthamaki cũthĩrĩria mũthamaki wa thayũ nĩ ciana ciaku cũthĩrĩria mũthamaki ũraiga rũru rũngĩaga njaũ mũthamaki rũtingĩtũra ciana ici githĩ citikũĩ mwathani nĩ tondũ tũcirerete na njĩra yaku mwathani no ikerirĩria maũndũ ma ndũrĩrĩ ikerirĩria maũndũ marĩa methe igakwĩhia ndagũthaitha ũmaiguĩrĩre othe ũmarekere na nĩgetha macokererio nĩwe Ngai ithe witũ nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremagwo kĩgongona kĩama thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo ndakwa mũthamaki rũcinĩ rwega ngĩririkana athĩnjĩri mũthamaki ngĩririkana Bishop Dr. John Gĩthire ngĩririkana athĩnjĩri arĩa mehandĩte na makarũgama na kiugo gĩaku a mũhĩrĩga wa Arawi mũthamaki kũrĩa atũmwo na anabii Jehova Ngai othe marĩ guoko-inĩ gwaku kĩgongona kĩama maririkane tu Jehova nĩ tondũ nĩwe mamũrĩte na ũkamaitĩrĩria maguta maiguĩrĩre tha tu Jehova Ngai wa Israeli Joshua ndungata yaku ndanaconorithia maguta maku ndũkanareke ndungata ici baba wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta mariganĩro Jehova nĩ kũrĩa ũramarutire ndũkanareke mageke ona kana marume no ĩndĩ baba tũnua twone tu mage kũrathima thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo we wa mũthamaki moigwatha na mũtugi kĩharũrũkene nĩgetha wĩhandĩre kanitha waku kĩharũrũkene nĩgetha wĩhandĩre aba mũthamaki wa thayũ ũthingu no ũtheru ona ũhoro wa ma nĩ tondũ wĩ wa ma kĩgongona kĩama gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhuana tawe atungatĩri aku marĩ guoko-inĩ gwaku githĩ tiwe ũmamũrĩte na ũkamaitĩrĩria maguta ũramarutire kũndũ kũnene mũthamaki wa thayũ angĩona nĩ marorĩte matigagũtungatĩre ĩndĩ ũramanyita baba nĩ tondũ nĩ mbeũ yaku maiguĩrĩre tha baba nĩgetha ũmahande maiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona kĩama angĩ baba nĩ kũũra morĩte mwathani makariganĩrwo nĩ kũmeta ũmetĩte nĩ tondũ ũrĩa mbara ĩhana mbara nenehete Jehova Ngai arĩa wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta makora o ta ũrĩa mũthamaki ndungata yaku Jona aroragĩra kiugo gĩaku mũtũra mwa ndũgetĩkĩre more ĩndĩ Jehova mũthamaki wa thayũ maiguĩrĩre tha nĩgetha matirĩrĩre mũthamaki ng'ondu iria mocu nĩgetha Jehova matirĩrĩre igũrũ ciao ciũrĩtwo nĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo ndaririkana kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church kĩrĩ guoko-inĩ gwaku kĩgongona kĩama baba mũthamaki wĩkaga ũrĩa ũkwenda ona ũthuraga ũrĩa ũkwenda mũtũra mwe ndaririkana Pastor Lucy Njoki arĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki mũrĩithagie mũmenyagĩrĩre na ũmũtongoragie mwathani tiwe ũrethurire nĩwe ũramũthurire mwathani mũiguagĩre tha Ngai wa kĩrĩkanĩro rĩrĩa ekũhoya hitho-inĩ Jehova nĩ tondũ wa ng'ondu mwathani mũiguagĩre tha mũthamaki wa thayũ ũkahingagia o ta ũrĩa arakwĩra mwathani ngoro ĩno mũthamaki wa thayũ nĩ ya mũndũ ĩkinyaga andũ ĩkũhorwo nĩ hinya ona ĩkarigwo nĩ atĩa kũrathi mwathani no ĩndĩ macokio githĩ matirĩ harĩ we Ngai tiragĩrĩra ngoro ĩno na ũkamĩkĩraga hinya thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo ndungata ciothe mũthamaki wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church marĩ moko-inĩ maku mwathani arĩa mathĩkaga mwathani ona makaigua mũnene wao mwathani arĩ we Archbishop Dr. John Gĩthire marĩ moko-inĩ maku mwathani ũmamũranie na mahũru ma mĩthemba yothe ũmatirĩrĩra Jehova Ngai tondũ wa kiugo gĩaku gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhuana tawe kĩharũrũke mwathani Jehova manyite na guoko gwaku ndungata yaku mũthamaki Musa Jehova nĩ aranyitagĩrĩra mũthamaki wa thayũ rĩrĩa aba anyite moko mwathani nĩ kũhotana Isiraeli marahotanaga reke mũthamaki na arĩa wamũrĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno mũthamaki mũigwatha tũkanyitaga ndungata yaku moko nĩgetha gũkahotanwo thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo we Ngai wa ma na ndũrĩ wahotwo na ndũkahotwo harũrũka nĩgetha warĩrĩrie kiugo gĩaku harũrũka nĩgetha wĩyarĩrĩrie mwathani tiga gũkira kĩrĩngĩ Jehova Ngai na nĩgetha mũthamaki ngano na thawani mũthamaki nĩ tondũ waraiguire ikũranĩre mũthamaki ikũranĩre Jehova
Jehova muthamaki kwina mbugererio Jehova muthamaki ririkana makanitha maku ririkana igongona ciaku mwathani ririkana aba muthamaki ng'ondu ciaku muthamaki nĩ tondũ wa magongona maku mwathani marĩa wanarutĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku maragĩrĩria ndungata ciaku mwathani wanahũthĩra ndungata ĩno yaku Bishop Dr. John Gĩthire wanamũhũthĩra na njĩra nyingĩ mwathani no nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ magongona marĩa anaruta mbere yaku mwathani anyitĩte hĩa cia kĩgongona gĩaku nĩ marĩrĩria andũ aku kĩgongona kĩama nĩ marĩrĩria andũ aku kĩgongona gĩtheru nĩ marĩrĩria andũ aku Jehova makĩarĩrĩria andũ aku onao maguta mau nĩ mamwarĩrĩrie ikĩro-inĩ ciothe na mĩthiĩre-inĩ yake mĩkĩre-inĩ yake ya maũndũ mũthamaki magongona mau nĩ mamwarĩrĩrie Jehova kũrĩa kwana kungio wara mũno makĩria Jehova ndũkanareke ngoro ĩno yũrwo nĩ hinya ona kana ĩhoteke mwathani no mũndũ ote ithuĩ nĩ tondũ gũtirĩ ciĩga atarĩ tũtarĩ mwathani no mũiguagĩre tha mũtũũra ũkamũhanda na ũkamũiguĩrĩra tha nĩ mũciari we wendo nĩ tondũ atũrathimaga atetigĩirie mũthamaki kũrĩa Jehova Ngai twana gũikara na wendo waku Ngai tũkaga gũkinyĩrĩrwo nĩ irathimo tũhe kũmenya na gũkũũrana ona gũkwĩhoka Jesu kĩgongona kĩama thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo ndagũthaitha ũtũũraga muoyo tene na tene nĩ tondũ ũraiga mũthamaki mũigua tha arĩa makaigua watho waku wa kũrũmĩrĩrwo na maũhingie nĩ kũmarathima ũkamarathima ndagũthaitha rũcinĩ rwega mwathani twanarathimwo nĩ ndungata yakwa Bishop Dr. John Gĩthire rũcinĩ rwega twagũthaitha onakĩo mũrathime Jehova Ngai kĩgongona gĩtheru kũrĩa arenda gũkinya nĩ akinyio nĩ wa mũthamaki nĩ tondũ wa ũĩ meciria mayo na ũkamenya ngoro ĩno onake mũtware kũrĩa arenda gũtwarwo nĩwe mũthamaki mũigua tha kũrĩa anahingĩrĩrio hingũra rĩu njĩra ciake ciothe thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo makinya make moyage na igũrũ Jehova ũtendũro-inĩ wothe mũthamaki moyage na igũrũ mũthamaki marima-inĩ mothe moyage na igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo we Ngai wa ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhuana tawe mũthamaki mũigua tha ririkana arĩa othe mũthamaki mũigua tha ngoro ciao ihinyĩrĩrĩkĩte ikagaũrwo nĩ hinya ona ikaigua ta ikuma kiugo-inĩ gĩaku ona ikarigwo igũthiĩ kwĩ mũthamaki nĩ tondũ wa mathĩna nĩ tondũ wa mathirĩ Jehova nĩ tondũ wa maũndũ marĩa me mũhuro wa riũa Jehova ũratwĩra nĩ tondũ wa kiugo gĩaku atĩ mũthamaki nĩ ũgatuonia wega matukũ maitũ mũthamaki kũringana na marĩa wanatuonia thĩna ũtwĩrĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Thaburi atĩ mũthamaki mũigua tha nĩ ũgũtuonia wega kũringana na matukũ marĩa ũtuonetie thĩna kĩharũrũke nĩgetha wonie andũ aya wega waku mwathani ndũgetĩkĩre mũthamaki maime kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ nĩ mbeũ yaku ũratwĩra thĩinĩ wa mũgũnda waku Jehova Ngai atĩ aruti wĩra nĩ anyinyi no ĩndĩ mũthamaki thĩinĩ waku nĩ kũrĩ na wĩra mũgũnda-inĩ ũyũ waku Jehova nĩ kũrĩ na wĩra mũingĩ ĩndĩ baba mũthamaki wĩririkanĩre andũ aku mwathani mũthenya wa ũmũthĩ twaũheana na kũrĩ we twaria kĩambĩrĩria kĩega na gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro kĩega mũthamaki ũru wothe mũthamaki watha ũtweherie ihĩngĩca cia mĩthemba yothe weherie Ngai roho wa ũmũ weherie mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo arĩa mokaga Jehova mũthamaki watha ũkũgerie ũraiga mũthamaki roho mũtheru mũthamaki ndarĩ anyuanĩra na nduĩra ndũkanareke tũrĩanĩre na tũnyuanĩre na nduĩra arĩa marehagwo momie wĩra waku mwathani arĩa marehagwo momie wĩra waku mũthĩnjĩri mwega ona rĩu ningĩ matuĩrie maroho Baba mũthamaki nĩ twamakania nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku twamakania nĩ tondũ wa kiugo gĩaku mwathani gũkũ Jehova nĩ gwaku Ngai kĩgongona gĩtheru gĩthima gĩkĩũra kĩaire nĩ tondũ wa ngoro citũ ona arĩa angĩ megũka mateng'eretio mwathani gĩthima-inĩ gĩkĩ makinya Jehova manyua maĩ maya Jehova Ngai maiganĩre Jehova na mahorere arĩa matarũkĩirwo mũthamaki maĩ-inĩ maya
Jehova nĩ ũkũmahumba nguo mũtũramo arĩa mũthamaki mokĩte marĩnjaga githĩ mũthamaki tiwe ũkũmahumba nguo arĩa mũthamaki megũtengerio mũthamaki magũrũ mao manogete Ngai-rĩ githĩ tiwe ũkũmahurũkia kĩgongona kĩama arĩa megũtengerio mũno Jehova-rĩ moka thĩinĩ wa maĩ maya Mwathani-rĩ githĩ tiwe ũkũmahe ũhurũko kĩmenyerere gĩthima gĩkĩũreire itũũra rĩrĩ rĩa Njathĩ-inĩ mũtũramo mũthamaki ona itũũra rĩrĩ nĩ tondũ wa nyũmba ĩno aba mũthamaki ũgarũre itũũra rĩrĩ rĩthereme Jehova Ngai wa Isiraeli arĩa manaiga gũtingĩhanda kĩgongona thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ mũthamaki wa thayũ kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ na hinya nĩgetha mũthamaki itũũra rĩrĩ rĩtheremio nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo nĩ tondũ wĩkaga maũndũ marĩa Jehova andũ matekũmenya mũthamaki nĩ ndagĩgũtia nĩ ndakwambararia Ngai ciana citũ igĩthiĩ kũhingũra mathukuru cirĩ moko-inĩ maku ndaria thakame ya Jesu Kristo araika aku marĩa marĩ mĩtũkĩ Mwathani meherie maũru ma mĩthemba yothe Ngai thugundo na mĩbango yothe mũthamaki wa thayũ ya kũruta ciana igongona nĩ ndarega Mwathani the name of Jesus. ciana citũ itikũra na itikũio marĩ thakame-inĩ yaku Jehova Ngai twaria kũhithwo nĩwe mũthamaki wa thayũ tũrorere rũciaro rũrũ Mwathani nĩ tondũ tũtingĩhota kũrorera macoka thukuru Ngai merĩithagĩria arĩ we kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ mũthamaki wa thayũ magĩthoma ona magĩthaka ona makĩruta mawĩra mao twaria araika aku arĩa marĩ mĩtũkĩ Mwathani akũmamenyagĩrĩra ihingo-inĩ ciothe mũthamaki akũmamenyagĩrĩra mũthamaki wa thayũ mahinda-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo twagĩgwĩta nĩ tondũ wĩ mũigua na wĩ mũtugi ũtũhe kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro kiumĩte na kũrĩ we ũtũtũ-inĩ waku Ngai Ithe Mũriũ Roho Mũtheru twahoya na tũhĩtĩkia amen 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 Ngai tuoe moko maitũ na igũrũ nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai watungatwo nĩ ndungata ciaku Mwathani nĩ ndagũthaitha na ndakũhoya igũrũ rĩa roho wothe ũrĩa ũngĩũka kũribĩnji bamĩrĩ ciao ona mĩĩrĩ yao na motungata mao Jehova Ngai ũmahithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo tũhithe ithuothe thakame-inĩ ya Jesu Kristo gũtirĩ ũru ona ũmwe ũgũtũkora twaima haha gũtirĩ maũndũ maitũ mekũhotomio twaima haha gũtirĩ riboti njũru tũkũnyita twaima haha aya nĩ arathime nĩ tondũ nĩwe ũmakinyĩtie hau Mwathani ndaria thakame ya Jesu Kristo igũrũ rĩa omwe na ndamahitha ũtatũ-inĩ waku mũtheru na ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru ũgĩka ũguo mũthamaki mwega ũmenye tũgũtungataga hamwe nao Ngai ona niĩ ndũkandiganĩrie Baba ũhithe mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru Ngai thirito na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩ maregire kĩrathimo mũgunye wahonokeri wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuuga ugaga ndetwo na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesu nĩ abatairio nĩ ũtheru wona waga kwĩmenyerera Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria ĩratiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo wĩthime ũmenyekana nĩguo Roho Mũtheru agũtaara Roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani
na maitare ngaja na wetigeri na watheki regereire kĩrathimo Mwathani nĩakayathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro ciũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna niĩ Mwathani nĩakayathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro ciũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna watiai matawa manyu tondũ nduma nĩyũka nduma nene kũndũ guothe matawa nĩmagwatio igwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani akuwe gũka matawa nĩmagwatio igwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩyũka nduma nene kũndũ guothe matawa nĩmagwatio watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani akuwe gũka matawa nĩmagwatio andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani akuwe gũka matawa nĩmagwatio ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikaĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani akuwe gũka matawa nĩmagwatio gĩciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani akuwe gũka matawa nĩmagwatio watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani akuwe gũka matawa nĩmagwatio Amen. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũkĩrĩ kuo ndungata cia Ngai mwĩ thayũ kuma merĩgana Ngai nĩ mwega tondũ nĩatũkinyĩrĩria ihinda rĩngĩ twĩna thayũ twĩna kũmũthaitha twĩna kũmũkaĩra twĩna kũmũthathaiya na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa wega wake ndĩrenyihia ndĩ mbere-inĩ yanyu ndungata cia Ngai hĩndĩ-inĩ ĩno tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ tũthome kiugo kĩa Ngai tũthiĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Hosea 7
thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea haleluya maandĩko nĩ thĩinĩ wa Hosea 7 na mũraini wa mbere. Nĩ twakinya hau ndungata cia Ngai na nĩ ngũthoma. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndenda kũhonia Isiraeli rĩ, hĩndĩ o ĩyo wĩhia wa Efiraimu nĩ ũguũkaga, ona waganu wa Samaria, tondũ rĩrĩ nĩ gwĩka mekaga maũndũ na mathara, nake mũici atonyaga na thĩinĩ, onayo mbũtũ ya atunyani ĩgatharĩkĩra nja. Nĩkĩo ndungata cia Ngai mũraigua thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, thĩinĩ wa maroho ma ndungata cia Ngai, no gĩcayo, no mũcakayo, no gũkaya, tũkĩrĩrĩra Ngai, tũgĩthaitha Ngai, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twakuhĩrĩria ũhonio witũ, wĩhia ũkaguũka, ciana citũ ikanyarara Ngai, ciana citũ ikaga gũtĩĩa Ngai, bũrũri ũkaga gũtĩĩa Ngai. Koguo mũici maandĩko matwĩra atĩa? Tĩ mũici atonyaraga na thĩinĩ, onayo mbũtũ ya atunyani ĩgatharĩkĩra nja. Koguo mũici atonya thĩinĩ, akamba akenda kũiya ngoro, agakuonia nĩ wetereire Ngai mũno, agakuonia nĩ ũhoire mũno na ndũrahingĩrio, agatonya thĩinĩ agakuonia ai ona nĩ wetereire mũno nĩ kaba ũngĩthiĩ kwĩhang'ĩra. Nayo mbũtũ ya atunyani ĩgatharĩkĩra nja, nayo nja tondũ Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha, agatũhe ciana, agatũhe maciaro marĩa tũciarĩte, maciaro ma atumia, maciaro ma athuri, maciaro ma anake na mairĩtu, marĩa maciaragwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Andũ magetĩkia Ngai mataramũĩ, makamenya Ngai na makamwenda ona mataramwendete, gũkagĩa na ũgarũrũku. Rĩrĩa thĩinĩ mũici atonya thĩinĩ, mbũtũ ya atunyani nayo ĩgatharĩkĩra nja. Koguo ciana citũ nĩ tondũ nĩ tũciciarĩte, Ngai nĩ etĩkĩrĩtie tũkuue nda na tũciciare na ikaima nja. Hĩndĩ ĩrĩa ngoro citũ ciambia kũiywo nĩ mũici thĩinĩ, mbũtũ ya atunyani ĩgoka na hinya mũno, ĩkanjia gũtunyana, ĩgatunyana ciana, ĩgatunyana athuri, ĩgatunyana atumia, ĩgatunyana anake na airĩtu. Nĩkĩo kĩrĩro gĩkĩ ingĩ Ngai aiguĩre andũ ake tha, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũhonio wakuhĩrĩria noroguo mũici okaga akaingĩra thĩinĩ. Ngai atũteithie mũno tũkũranage mahinda maya na mathaa, tũkamamenyaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũreciria nĩ tũgacĩrĩte mũno, nĩguo mbũtũ yũkaga ĩkambia gũtharĩkĩra ya atunyani, na ithuĩ tũkarĩra tũkĩraga Ngai tũtiĩreka ciana citũ ithiĩ, tũtiĩreka athuri aitũ matahwo, tũtiĩreka atumia aitũ matahwo, tũtiĩreka kanitha wa Ngai ũtahwo. Hagakinya harĩa Musa akinyire, akiuga akĩra mũthamaki wa Misiri Firaũni atĩ tũtiĩtiga nginya ihũngũ Misiri, tondũ twaya kũrĩtiga Ngai athiĩ abatario nĩ ihũngũ igongona-inĩ kũrĩa werũ-inĩ. Koguo ndungata cia Ngai, mũndũ wothe Ngai anarekereria, we wĩ mũtungatĩri kana wĩ mũnabii o ũrĩa ũrĩ, kana nĩ mũrata kana nĩ wa bamĩrĩ na anathikĩrĩria Ngai waku, ndũkanamũrekie o ũguo, ndũkanatigane nake o ũguo. Ti kwenda nĩ mbũtũ ya atunyani ĩmũtharĩkĩire nja, tondũ we nĩ wambĩte kũiywo ngoro yaku. Twainĩrwo nĩ mũini wa rwĩmbo atĩ tũgwatie matawa maitũ, tondũ nduma nĩ ĩroka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩ magwatio. Ĩtĩkĩra mũrata kũgwatia tawa waku, na niĩ njĩtĩkĩre kũgwatia tawa wakwa, nĩgetha ona gũtharĩkĩra rĩrĩa gũgũkinyĩrĩra, ũhonania wa Ngai wakinyĩrĩra na twahonio, tũhotage kũgoca Ngai twĩ hamwe ithuothe, tũkiugaga Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Maandĩko magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, mũraini wa kerĩ, nao matiĩciragia ngoro-inĩ ciao atĩ nĩ ndirikanaga waganu wao wothe, no rĩu ciĩko ciao ene
nĩ imathiũrũrũkĩirie na mbarĩ ciothe, igakorwo irĩ mbere ya ũthiũ wakwa. Nĩkĩo tũtagatigithĩria o mũthenya, tondũ Ngai nĩ aririkanaga mawaganu na mahĩtia marĩa twĩkaga rĩrĩa ciana citũ ciehia. Mahĩtia macio no maitũ, koguo nĩkĩo tũikaraga tũkĩheraga mehia, tũgĩthaithaga Ngai o mũthenya etĩkĩre gũtũtheria, tũgĩthaithaga Ngai etĩkĩre gũtũiguĩra tha, tũtekũnoga nĩ kũhera mehia nginya ma bũrũri, nĩ tondũ nĩ tũĩ ihinda rĩa Ngai rĩa kũhonania nĩ arĩreketie, na rĩ thĩinĩ wa nyũmba yake, thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, nĩgetha ũhonio ũyũ rĩrĩa wakinyĩrĩra, waganu kana mawĩhia makaguũka. Tũĩ ta ndungata cia Ngai tũtigatigithĩria gũthaitha Ngai, tũtigatigithĩria kũhera mehia. Rĩngĩ mũndũ no oria ĩna waka makĩtinda makĩhĩtia atĩ nĩgetha makĩhere, kama matangĩtiga gũkĩhia nĩgetha magĩtige kũhera. Hĩndĩ ciothe no kũhera. Ngai nĩ aririkanaga mahĩtia kana mawaganu marĩa twĩkĩte. Tũtingĩtigithĩria kũhera mawĩhia na mawaganu, nĩ ũndũ wa bũrũri witũ hone, nĩ ũndũ wa matũũra maitũ mahone, ona nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ ĩhone. Kuoguo rekei tũherage mehia kaingĩ tũgĩthaithaga Ngai atũtherie, na atũtheria nĩ tũĩ nĩ tũrĩiganagĩra na nĩ tũrĩkinyanagĩra wega-inĩ wake. Mũraini wa gatatũ, maiguithagia mũthamaki wega na waganu wao, na magakenia anene na maheni mao. Othe no atharania matariĩ ta riko rĩgwatĩtio ũrugarĩ nĩ mũrugi wa mĩgate. Koguo maũndũ marĩa nginya ndungata cia Ngai ireka, cirenda gũkenia anene, cirenda gũkenia athamaki. Ndũngiuga ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana, ndũngĩaria ũrathi ũrĩa ũraneo nĩ Ngai, ndũngĩneana ndũmĩrĩri ũrĩa ũraneo nĩ Ngai, tondũ ũrenda kũhunjia o ũrĩa ũgũkenia andũ, ũrenda kũhunjia o ũrĩa andũ mendete. Ona makanitha-inĩ hau nĩho andũ makinyĩte, matingĩaria ũhoro wa ndũmĩrĩri ya Ngai, mendaga kwĩrwo mamũkĩre, mendaga kwĩrwo Ngai e hamwe na inyuĩ na nĩ mũgũthiĩ kũnene, nĩ mũkũgacĩra, mendaga kwĩrwo maũndũ marĩa maramakenia. No nĩ wega kwĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ arikarikĩtie maũndũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩake na akanekereria thiri ndiku cia ũhonokio, nĩgetha wendi wa Ngai ũkinyanĩre na ũhinge. Ndungata cia Ngai, rekei ndĩmũthaithe o ũndũ ũmwe hamwe naniĩ, rĩrĩa tũrahoya Ngai tũtige kũmũhoya o mahoya marĩa magũkenia andũ. Rĩrĩa tũrahunjia Ngai tũtige kũhunjia maũndũ ma gũkenia anene na athamaki. No mau mothe kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra nĩ mathara, nĩ tũmeragei ũũ mũreka kiugo kĩa Ngai kiugĩte gũtiagĩrĩire, na Ngai nĩ aroka na rũhiũ rwake. Twerwo atĩ andũ acio mahana ta mũrugi wa mĩgate ũrĩa ambaga gwĩkĩra riko ũrugarĩ, akĩrĩkia gũthondeka mũtu, akĩrĩkia kwĩharĩrĩria, riko rĩkorwo rĩkĩgĩa ũrugarĩ wega, nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa athamaki marĩrũgama makaiga kana makeragwo andũ othe mũthamaki marauga nowe, andũ othe mũnene marauga nowe, gũtirĩ na ũngĩ, makaragia mathara na tũnua twao. Ngai tũtigithũkanie na maũndũ maya, ũrekage maũndũ marĩa ũguũrĩtie thĩinĩ wa nyũmba yaku, tũmaragie o ũrĩa marĩ na o ũrĩa matariĩ, nĩgetha twĩgwatĩre ngerenwa ĩrĩa ũheaga andũ aku ũtukũ gwata mũthenya, tondũ ndungata ciaku ũciheaga nginya hĩndĩ ĩrĩa makomete. Ciugo iria mũraigua ndungata cia Ngai igĩthaitha Ngai nacio, ũcio nĩ ũriku mũnene mũno makĩria Ngai eguũrĩirie ndungata ciake, agaciĩkĩra thĩinĩ wao, makarurumũkagwo nĩ ũtugi wa Ngai, magakorwo gũtirĩ na ũndũ ũngĩ no kũgathĩrĩria Ngai, no gũthaithanĩrĩra bũrũri wao na andũ ao matekwĩenda, tondũ bũrũri ũyũ ndũigĩtwo na ũndũ wa ithuĩ wiki, bũrũri ũyũ ũigĩtwo nĩ ũndũ wa andũ a Ngai na ndungata cia Ngai. Na ũthamaki ũyũ tũigĩirwo hamwe na ciana citũ, twĩtĩtwo hamwe nao, nĩkĩo tũtekũmatiga na thutha, tũgũthiĩ na mbere na ciana citũ nginya tũkinye ũthamaki-inĩ wa Ngai, tũkiugaga nĩ megũtũra muoyo,
ona ithuĩ nĩ tũgũtũũra muoyo, ndungata cia Ngai nĩ igũtũũra muoyo, ona nĩ megũkinya kũrĩa mathĩrĩirio nĩ Ngai makinye. Saitani ende kana ndende, tũrĩharũrũkagia ũhoti wake na thĩ, nake Ngai agatũiguĩra tha agatũhitha kũrĩ mĩguĩ ya ũrĩa mũũru. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, mũraini wa kana, othe no atharania matariĩ ta riko rĩgwatĩtio ũrugarĩ nĩ mũrugi wa mĩgate. Maratharia maũndũ marĩa mathanĩte makenda gwĩka kwaria maũndũ marĩa matarĩ magĩrĩru. Koguo magakorwo nĩ maratharia maũndũ marĩa magĩrĩire. Gwakĩrĩria mwaki mũira wa akime mũgate o nginya ũimbio. Andũ arĩa tũrugaga cabaci kana andũ arĩa tũrugaga nĩ tũĩ nĩ gũkoragwo na iharĩrĩria nĩgetha mũgate wĩtĩke mũgate. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa gatano, mũthenya ũcio wa mũthamaki witũ rĩ, anene makĩnyua ndibei o nginya makĩrwara nĩ gũcinwo nĩ ũrũrũ wayo. Onake agĩtambararia guoko hamwe na anyũrũria. Mũthenya ũrĩa ũkoragwo ũbangĩtwo wa mũthamaki, andũ aya makanyua ndibei ĩkamarũrĩra, nake mũthamaki agatambararia guoko na anyũrũrania. Koguo mũthenya wa mũthamaki tũkaga kũgathĩrĩria Ngai witũ, tũkagathagĩrĩria thamaki. Na nĩkĩo mũraigua nginya ndungata cia Ngai cina gĩcayo na kĩrĩro makĩrĩrĩra athamaki arĩa Ngai arekereirie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩgetha tũtige gũtũgĩria thamaki, tũtũgĩrie mũnene wa nene na mũthamaki wa thamaki. O tugage Ngai we wiki nowe mũthamaki na nowe mũnene. Ithuĩ aya angĩ othe tũkoragwo tũturumithĩtie mothiũ maitũ thĩ tũgĩthathaiya Ngai ũyũ wĩ hinya mũno. Koguo rekei twĩtige gwĩkĩrĩra athamaki a thĩ, twĩkĩrĩre Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, na nowe ũrĩtũma maũndũ maikare wega. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa gatandatũ, amurĩ nĩ gwĩthagathaga methagathagĩte ngoro ta riko rĩrĩa maikarĩte mohanĩirie. Mũrugi wao wa mĩgate akomaga ũtukũ wothe, na gwakĩa rũcinĩ-rĩ ngoro ĩgakana ta mwaki wĩna nĩnĩmbĩ. Haha nĩ harĩ maandĩko twanathomerwo maingĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos, atĩ andũ aya mathugundaga marĩ marĩrĩ-inĩ mao na rũcinĩ gwakĩa magakorwo marĩ na hinya wa gwĩka ũguo. Kwoguo thugundo ciothe nake Ngai e igũrũ agaciguũria na akahithũrĩria ndungata ciake hitho. Ahithũria hitho na ithuĩ tũkarũgama tũkaiga nĩ twarega kanitha wa Ngai kũnyarirwo, nĩ twarega ndungata cia Ngai kũnyararwo, nĩ twarega wĩra wa Ngai kũhotomio, nĩ twarega ciana citũ kũhũthĩrwo ũru, tondũ Ngai ndahithaga andũ ake ndundu, athiaga akĩguũragia thiri ciake kũringana na ũrĩa ekwenda. Mũgwanja, othe nĩ mahiũhĩte ta riko, makaninaga atuanĩri cira ao, onao athamaki ao othe nĩ agũu. Gatagatĩ-inĩ kao gũtirĩ ona ũmwe ũngayagĩra. Kwoguo maũndũ maya mothe makonania atĩ Ngai nĩ arĩ na ũcuki aracukĩra andũ ake, gũtirĩ ona ũmwe ũngayagĩra. Kwoguo rĩrĩa ũrakaĩra Ngai tiga gwĩtigĩra, mũkaĩre to takamũkaĩra rũciũ, rĩrĩra Ngai to takamũrĩrĩra rũciũ, tondũ Ngai ena ũcuki aracuka andũ atĩ gũtirĩ ona ũmwe ũramũkaĩra. Athamaki no kũiga mĩthenya yao, no gũtũgĩrio, matirakaĩra Ngai. Na nĩkĩo ta kanitha tũrarũgama na hinya no camba na kũmenya Ngai nĩ arekereirie ũhoro wa gũkaya thĩinĩ wa nyũmba yake. Tũtigatiga gũkaya, tũtigatigithĩria gũkaya, tũrĩmũkayagĩra mahinda mothe na mathaa mothe, nĩgetha Ngai e igũrũ aigue, tondũ atwĩrĩte tũhoe na nĩ egũtũhe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa kanana, ũcio Efiraimu-rĩ nĩ ethombocanagia na andũ arĩa a ndũrĩrĩ. Efiraimu atariĩ ta mũgate ũtarĩ mũgariũre, kana ũtarĩ mũgariũre.
haha mũngĩciria ũhoro wa Efiraimu nĩ ciana cia Jusufu, Ephraim, na nĩ ciana cia Isiraeli cia Jakubu, tondũ no metire guka Jakubu. Jakubu nĩ tũĩ nĩ mwĩnyihĩria Ngai, twanaigua mawĩra make nginya ũrĩa anagiana na mũraika akĩmwĩraga ndũngĩndiga ndingĩkũrekia ũtandathimĩte. No haha naho Ngai nĩ arĩkia gũka na aria atĩ ũrĩa Efiraimu arethobocania na ndũrĩrĩ. Kĩrĩa kĩgiragia tũkaĩre Ngai nĩ gwĩthobocania na ndũrĩrĩ. Gwĩthobocania na ndũrĩrĩ wĩ kanitha, wĩ nja, wĩ ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma, wĩ ũteti-inĩ, wĩ ũguo mwĩthobocanio wa ndũrĩrĩ. Efiraimu akerwo nĩ ethobocanĩtie na ndũrĩrĩ, agacoka akerwo Efiraimu atariĩ ta mũgate ũtarĩ mũgariũre. Haha tũngĩciria ũhoro wa mũgate ũtarĩ mũgariũre, haha no tuoe na njĩra nyingĩ mũno, no tũthikarike maandĩko-inĩ mũno, tondũ mũgate hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo ũhĩte mwena ũmwe nĩ ngaethũkia ũguo ngaigua hai na nĩ ndahota kũnyita Bibilia, nĩ ndahota kuga Ngai akumio, nĩ ndahota kũhoya, ngona nĩ ndakinya, ona ndigweterera kũrerwo nĩ Ngai, ndigweterera hĩe wega, no kumagara ngathiĩ kũhĩtithia andũ a Ngai, ndĩ mũgarũre mwena ũmwe ngona ta ndakinya, na nĩ harabatarania mũgarũri wa mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha injiri ya Ngai ĩthiĩ na mbere. Ndungata cia Ngai no nyende tũrikarike mũno haha ũrĩa Efiraimu arerwo ahana ta mũgate ũtarĩ mũgariũre. Ũngĩtara haha hena mwaki, haha hena riko, haha hena mũtu na nĩ mũharĩrĩrie, hena rũgĩo na hena mũgarũri wa mũgate. Maũndũ maya mothe mangĩaga kũigananĩrio wega, na haha nĩho bata wa kĩgongona na bata wa kanitha, nĩgetha mwaki wa kĩgongona ũkorwo ũigananĩirie wega, gũtikagĩe na mũgate ũgũcura. Jesu Kristo nĩ araririe na arera arutwo ake atĩ oyai, kana akĩmenyũrĩra mũgate akĩmera ĩkagaiyo nĩgetha mũndirikanage. Mũgate ũyũ ũngĩaga gũkorwo wĩna rũgĩo rwega rũrĩa rũtacuragia, ũkorwo naguo mũrugi wa mũgate ũyũ ndeiguĩte, nĩ ethobocanĩtie na ndũrĩrĩ, mũgate ũyũ ndangĩhota kũũgarũra wega wagĩrĩre. Mũgate ũgĩgatuĩka nĩ mũgate wa kũrĩo, tondũ ũyũ ũtarĩ mũgariũre, ona ũngĩneo mũndũ mũhũtu ndũngĩmũhũnia, tondũ ndũngĩrĩka nĩ mũgate mũcĩthĩ mwena ũmwe. Na haha nĩho wĩra wa kanitha ũrĩ, nĩkĩo tũcokagĩria Ngai ngatho na tũkaragia na ũcamba na hinya makĩria ma mũno, tondũ twahĩa mwena ũmwe tũtiugaga tũrĩ ahĩu, nĩ tũkiragĩrĩria, nĩ twetagĩrĩra wĩra wa Ngai ũrutĩke, wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere, tũgarũrwo wega, twĩkĩrwo tũmaguta tũigananĩirie, mwaki ũyũ ũkorwo ũigananĩirie wega, rũgĩo rũkorwo nĩ rũrĩa rwega, riko rĩkorwo nĩ rĩrĩa rĩega, maũndũ maya hagakorwo nginya mũndũ wĩna thaa ũrarora mũgate ũyũ wagĩrĩire kũhĩa ihinda rĩigana atĩa. Koguo na nĩkĩo rĩngĩ nĩ tũkiraga ũguo tũgakinya handũ tũkaigua ona ta ithuĩ, na nĩ ngwaria ũguo tondũ tũrĩ Agĩkũyũ na nĩ tũkĩaragia ũguo, nĩ maũndũ tũkoraga, ũgakora nginya ona ithuĩ ahonoki twĩrana na ũcio mũhunjia nĩ atigĩtie kũhĩa, ũcio na nĩ atigĩtie itherũka rĩmwe, ũyũ atigĩtie hani ũhanyeni na marigũ, na ndũrĩ mũhunjia, no nĩ ũramũrora ũguo kona ũcio nĩ atigĩtie kũhĩa, atigĩtie kũhĩa. Andũ arĩa kumagara na kũrĩo nĩ kũmahĩtithia, ndangĩmonia njĩra. Ĩwe mũndũ wa Ngai rĩ, ũtigĩtie kũhĩa ha, kana no kwenda kwĩhĩkĩrĩria nĩ tondũ wa mũthombocanio ũrĩa wĩthombocanĩtie na ndũrĩrĩ, ũrenda gũteng'ũrwo ũtagarũrĩtwo mwena ũcio ũngĩ,
nĩ tondũ nĩ ũraiga he mwaki ũcio nĩ ũnjinire mũno niĩ ndingĩkirĩrĩria ũkiuga ũhĩe mwena ũgĩũka nĩgetha ũgarũrwo mwena ũyũ ũngĩ ũhĩe rĩ ũkaimĩria ũgatiga kanitha ũkona nĩ wahĩa nĩkĩ akĩnjigĩire niĩ ngĩkinyanĩire niĩ ona ingĩkĩhunjia wega ona gũkĩra arĩa igĩte harĩa ona ingĩkĩhoya wega gũkĩra ndungata icio igĩte hau niĩ ndĩ mũhĩu nĩkĩ anjigĩire gũkũ kanitha ĩno nĩ ya Kibendereo ĩroraga andũ na ithithi ĩroraga andũ ũrĩa mena tũbeca niĩ ngĩrĩ mũkinyu ũreĩra wĩ mũndũ kũrĩ ũkeĩra wĩ mũndũ ma na nĩ ũtigĩtie itherũka mũndũ wa Ngai ndũkirĩrĩrie kwa Ngai ũgarũrwo ũhĩe wega mũndũ akĩoya mũgate ũcio nĩ makaiguaga nĩ mwĩrĩ wa Kristo ndĩrarĩa tondũ nĩ mũruge ũkarugĩka rekei ndĩmwĩre ndungata cia Ngai na nĩkĩo njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kanitha wake kũrugwo na ũhĩe ti mũthako ũkoragwo ho hakuhĩ nginya ũtũngane na makobi matakatifu hakuhĩ nginya woerwo mĩrigo yaku wĩrwo umagara na ndũkanacoke gũkũ rĩngĩ ti mũthako ũkoragwo ho nĩgetha ũhĩe na wagĩrĩre atĩ rĩu ũrũgamio mbere ya andũ ũguo wĩrwo mũtongoria imaga na igũrũ kwĩ Ngai ndoi magakwenda-inĩ kwa andũ athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũrwo na gaitĩrĩrio maguta ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria. Amen. Nĩ wĩra ndungata cia Ngai kanitha wa Ngai ũrutaga nĩgetha mũndũ akinyanĩre arũgamio mbere ya andũ erwo rĩu ũyũ nĩ egũitĩrĩrio maguta tondũ Ngai nĩ amwamũrire o mbere no rĩngĩ kũrĩa twanezombocania na ndũrĩrĩ kũrĩa twanathiĩ kwa ndũrĩrĩ tũgathombocana ũroragwo kana ũkamũrwo ũgaitĩrĩrio maguta nginya ũtarĩ mũgarũre mwena ũyũ ũngĩ na no hagakinya handũ andũ marĩa mũgate ũcio makaigua nĩ mũcĩthĩ ona ndũngĩkĩra haha kanua matanuka maigua nĩ mũcĩthĩ no kũũtua na nĩkĩo ndungata cia Ngai ũkoraga angĩ nĩ maitĩrĩirio maguta na nĩ mathiaga handũ magakinya magacokerwo maguta tondũ mũgate wa ndwagarũrirwo mahana mũgate ũtarĩ mũgariũre hĩndĩ ĩrĩa ũraga gũkirĩrĩria nĩ ũraga gweterera ũgariũrwo ũgĩe wega hĩndĩ ĩrĩa ũramenana ũhana mũgate ũtarĩ mũgariũre hĩndĩ ĩrĩa ũracambania ũhana mũgate ũtarĩ mũgariũre rĩrĩa ũronera mũnene waku mahĩtia ũhana mũgate ũtarĩ mũgariũre rĩrĩa ũrokĩrĩra aciari aku ũhana mũgate ũtarĩ mũgariũre rĩrĩa ũrahunjia maũndũ o marĩa makenagia andũ ũhana ta mũgate ũtarĩ mũgariũre aria injiri ya Ngai ũrĩa ĩhana rutũrũra ndeto cia Ngai iria kĩrĩte thĩinĩ waku ũrĩa ihana ũkirĩrĩirie nĩgetha mũgate ũyũ ũhĩe wega wahĩa wega ũtuĩke wa kũrĩka no tuĩke wa kũrĩagwo gĩathĩ nĩ ndungata iria Ngai athurĩte na akamũra kĩrĩa gĩtũmaga ngenere Ngai mũno makĩria nĩ mũgate ũrĩa arekagĩrĩria thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai maũndũ mangĩ nginya ũkarigagwo matũraga kũ maũndũ mangĩ ũkarigagwo maraimo thĩinĩ wa mũndũ tondũ mũgate ũyũ nĩ ũgarũrĩtwo na ũkahĩa ũgatuĩka mũgate wa gĩathĩ ĩkagayũ mũndirikanage meciria macokio Kalvarĩ torĩa ndanyarirĩkire nyuma thutha na mũtharaba Ngai mothe nĩ kũndirikana haleluya
rekei mugate nama tondu ni mugariure no kahia wega wa thiini wa kigongona gia Theophilus Church kundu guothe cia Roma ndingĩigua thĩna ngĩanĩrĩra na ngĩtĩĩra nĩ ũndũ ũcio mugate ũcio nĩ mũgariũre no kahĩa rekei mũnengere andũ ũtuĩke gĩathĩ kĩa Mwathani marĩage maririkanage kũnyamario na kũnyarirĩka gwa Kristo tũkĩnyarirĩka hamwe na Kristo tũkomanagĩrĩria tũkerana Jesu no egũka Ngai no egũka Ngai ndarĩ kũraya nĩ aroka kũhingia ciĩranĩro ciake ndungata cia Ngai we nĩ wĩũĩ nĩ ũyũ ũrĩa ũhana nĩ ũrĩa ũikaraga nĩ ũyũ ũtuaga macira atĩa ũtuaga cira na kĩhoto kana ũtuaga cira na mũgarũre mwena ũmwe ũtarĩ mũgarũre mĩena yothe hau nĩ hakwa nĩ haku na ndũkanamake nĩ andũ arĩa wonaga magĩtiga kanitha ona makanjia gũthiĩ na njambanio ti kwenda kwao nĩ kwaga kũgarũrwo mwena ũmwe Ngai nĩ amaiguĩre tha Ngai nĩ atũiguĩre tha tondũ ona ithuĩ twanakinya handũ ha kũigua nĩ tũgũtiga nĩ kuona ũrĩa mbara ĩingĩhire kuona ũrĩa mbara ĩnenehire kuona ũrĩa moritũ maingĩhire kuona ũrĩa tũkona ta andũ matarĩ mwena witũ nĩ kwaga gũkirĩrĩria tũgarũrwo mwena ũcio ũngĩ rekei twĩtĩkĩrie Ngai atuone twerwo mahĩtia marĩa twĩhĩtie tũkamahera twerwo ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũkanyiha na tũgeka tũkirĩrĩrie mũgate ũgarũrwo no hĩe maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kenda nao a rũrĩrĩ nĩ kũmũrĩa mamũrĩte hinya wake atekũmenya onake nĩ akĩmerangĩtie mbuĩ na agakorwo atoĩ nao a rũrĩrĩ nĩ kũmũrĩa mamũrĩte hinya wake atekũmenya onake nĩ akĩmerangĩtie mbuĩ na agakorwo atoĩ maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 119 maragia makaiga wega atĩ ndĩ mũtaũku gũkĩra athuri arĩa akũrũ mũndũ nĩ amerangagia mbuĩ ona no wĩrutĩre mbuĩ ciaku ũkona ndĩkĩrĩ mũhĩu rĩu no hunjie injiri rĩu no thiĩ ndũgamie kanitha tondũ ndũgarũrĩtwo mwena ũmwe makaimangia mbuĩ nĩ kũrĩo arĩtwo hinya wake atekũmenya akahũthĩrwo ũru nĩ kũhĩka na ta Gĩkũyũ nĩ twoiga ndiũĩ Nyagaki cũcũ Nyagaki kana ndiũĩ akĩhĩkire ruo akĩgĩa mwana mbere kana akĩhĩkire ruo nĩkĩ tondũ Mũgĩkũyũ aigaga atĩrĩ tiga kũhĩka ruo ta Nyagaki Jesu akumio Nyagaki Jesu akumio nĩ hamwe wahĩkĩire ruo Nyagaki nĩgetha Mũgĩkũyũ akũhũthĩre we ũrahĩka ruo ta Nyagaki haleluya Ngai amũrathime maandĩko makoiga naguo mwĩgatho wa Isiraeli nĩ ũgĩtuĩkĩte ũira ũthiũ-inĩ wake macokerere Jehova Ngai wao kana makamũrongoria nĩkĩo tũranĩrĩra ũtukũ na mũthenya nĩkĩo tũraria tũtekũnoga tũkahoya tũtekũrora mathaa nĩgetha andũ marongoragie Ngai maandĩko makoiga atĩa Efiraimu mahana ta ndutura ngĩgu ĩtarĩ na ũmenyo tondũ nĩ gũkaya makayagĩra Misiri ona magathiaga Ashuri handũ ũkaĩre Ngai ũrakaĩra ũkombo-inĩ ũrakaĩra Misiri ũgakaĩra Ashuri handũ ũkaĩre Ngai ũrĩa ũgũtũragia tene na tene rekei twĩyeheranie na ndutura ĩno ngĩgu ĩkayaga ĩrĩ ũkombo-inĩ kaĩra Ngai na nĩ egũkũruta ũkombo-inĩ ũcio ũrĩ naguo maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ na magĩthiĩ nĩ ngamba wabu yakwa ya gũtegana igũrũ rĩao
ndimarute iguru ta nyamu cia rĩera-inĩ, ona kũmaherithia ngamaherithia o ta ũrĩa kĩrĩndĩ kĩao kĩiguĩte. Kaĩ mena haro-ĩ, amu nĩmakĩndiganĩirie magacangacangage, maroninwo tondũ nĩmanjĩhĩtie. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndungata cia Ngai tũratigana na ũhoro mwega ũyũ wa Ngai tũgathiĩ gũcangacanga, kũu nĩ kwĩhia tũrehia Ngai, nĩ kwĩhia twĩhĩtie Ngai. Nake Ngai arauga atĩa? Atĩ maroninwo acio mathiaga gũcangacanga. Ngai tũcokererie kĩgunyĩ-inĩ gĩaku, tũgĩe na ũndũ wa gũkirĩrĩria tũhĩhio tũhĩe, tũtige gũcangacanga. Ngai amũrathime mũno makĩria, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi mothe no magũtũma tu tũkuhĩrĩrie Ngai witũ, tũmenyage atĩ twamũkaĩra nĩ kũrĩ na mũcara, nake nĩ egũtũruta na nĩ egũtũma tũkinyanĩre, twahĩa wega, twambararia moko Ngai akaigua na akahingia. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ ndungata cia Ngai tũrute indo citũ, arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kanitha Ngai amũrathime mũno makĩria, nĩ kwĩrutanagĩria gũka nyũmba ya Ngai tene, ona arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ nja, Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na motugi. Nĩ ihinda rĩa kũruta indo cia wĩra wa Ngai, nĩgetha ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrĩa arekagia ĩkinyĩrĩre andũ ake. Rekei tũrute wĩra wa kanitha na kwandĩkĩrwo namba citũ iria tũgũikia indo citũ. Indo icio ciamũkĩrĩtwo na ngatho, indo icio nĩ ikinyanĩire nĩ tondũ nĩ Ngai ũheanĩte na akamũhe wendo. Koguo indo icio nĩ ndathime. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, amũciarithĩrie maita 100 kwa 100, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, tũgĩthiĩ na mbere. Ndungata cia Ngai, nĩ tũrĩ na ndungata cia Ngai arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na nĩ mekwĩgweta marĩtwa mao nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Athani agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Grace Wangari, na ndĩ mũira wa Jesu nĩ ahonokanagia. Amen. Hallelujah. Ngetwo Mama Mori kana Mrs. Kahora. Ngai amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na gũtungata Ngai. Amen. Hallelujah. Marĩtwa njĩtagwo Rose Wangui kana Mama Karo. Jesu Kristo nĩ mũhonokia na mũrĩithi wa ngoro yakwa, nĩ tondũ nĩ ahonokirie. Ndungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, rungu rwa Archbishop John Dr. John Gĩthirĩ na Pastor Lucy Njoki. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Na ningĩ mũtungatĩri Lucy Njoki na ndungataga gũkũ thĩinĩ wa maguta ma Archbishop Dr. John Gĩthirĩ. Ngai amũrathime. Karibuni sana arĩa mwĩ gũkuhĩ na arĩa mwĩ kũraihu, karibuni sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ, tũrĩithio hamwe, twendwo hamwe nĩ Ngai. Na mũthenya wa Friday ndungata cia Ngai ndirariganĩrwo nĩ kũmwĩra, mweri 4 mweri wa 9 nĩguo twĩna mahoya ma monthly prayer marĩa ma anointing service. Koguo ngwatie ĩrĩa twarĩkanĩire na tweranire, bado ndungata cia Ngai no ndĩramũthaitha mwĩtĩkĩre tũthiĩ na mbere hamwe tũgĩthaithanĩra maguta maya nĩgetha matuĩke ma kwarĩrĩria mĩtũrĩre itũ nginya bamĩrĩ citũ. Koguo Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ngai amwĩke wega. Andũ arĩa athingu na horeri, me ngoro njega ciũire tha, nĩmĩ ciao itarĩ njambanio, ta kĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho. Mwathani gwathani kahotwo
Ngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani tũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio. Ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paũlũ mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya
ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritha mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. No magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zelote na maitarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩ thagathage. Tũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ũguo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩ ũkaheo taji ya muoyo. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici
mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩ kwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũtigetigĩre ona Mwathani mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu Weke muri ngai mura
kũhitha ũthiũ waku kũrĩ ithuĩ mũthamaki mwega. Twanyiha mũno rũciinĩ rũrũ rwega tũgĩthathaiya rĩtwa na twakũgoca mũthamaki mũnene, twagũcokeria ngatho na twagũthathaiya rũciinĩ rũrũ. We Ngai wa ngai ciothe nĩ twagũtĩĩa, we kĩhoti wa maũndũ mothe nĩ twakwambararia. Twanyiha mũno Ngai wa ngai ciothe nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩnenehe na rĩgocwo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ ũrutĩte wĩra igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, nĩ ũrutĩte wĩra igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩ ũrũĩte mũthamaki mũnene na thũ citũ. Saitani nĩ ũhũranĩte nake Ngai na ũgatũhotanĩra mbara. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũcokeria ngatho. We Ngai wa ngai ciothe rũciinĩ rũrũ na mahinda maya twanyiha nĩgetha Ngai twaranĩrie nawe. Ngoro citũ inyoteire gũcemania nawe, ngoro citũ inyoteire kwarĩrio nĩwe, ngoro citũ inyoteire kũigua mũgambo waku. Aranĩria na ithuĩ nĩ twagũthaitha, tuonie njĩra ciaku mũthamaki mwega, tuonie njĩra cia ma nĩ twagũthaitha Ngai, tondũ we wĩ Ngai mũigua-tha na wĩ Ngai kĩhoti. Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanaremwo nĩ gwĩka. Rĩrĩa watambũrũkia guoko gwaku Ngai wĩkaga maũndũ makagegania. Rĩrĩa waria kiugo mũthamaki mũnene, ndaimono ciguaga ikainaina. We nĩwe Jorodani yaunire ĩgĩcoka na thutha, yaiguire mũgambo waku ĩgĩcoka na thutha. We wathĩkagĩrwo nĩ iria, mũthamaki wa athamaki, we nĩ ũrĩ na hinya wa gwatha maroho moru. Nĩ twagũthaitha rũciinĩ rwa ũmũthĩ, we Ngai mwene hinya na ũhoti wothe, tũkũmĩra no twathĩre Saitani aikare kũraya na ithuĩ. Tũteithie kũruta igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka kũna nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Ĩtĩka mũcaya wa ngoro citũ, ĩtĩka mũcaya wa athuri na atumia, ĩtĩka mũcaya wa anake na airĩtu, ĩtĩka mũcaya na wa ciana nini. We Ngai wa ngai ciothe, o ta ũrĩa wathire Misiri, mũthamaki wa athamaki, ũkĩũraga marigithathi na ũkĩririkana andũ aku. May you pass, oh God, may you not pass over us, oh Father, in the mighty name of Jesus. As you are going to bless us, oh Lord, remember us, oh Father, remember us, oh Jehovah God, in the mighty name of Jesus. May you reign, Jehovah Lord, in our lives, oh God. May you reign in the mighty name of Jesus. Have your way, Father. Have your way, Lord. Have your way, Lord. Have your way, Redeemer. Have your way, our Father. In the name of Jesus. Thank you.
Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Heavenly Father, mighty God in heaven, we glorify and honor your holy name this morning, O God. Hakuna Mungu aliye kama wewe Jehova. Tunakuinua, tunakutukuza maana wewe ni mwema Ebeneza. Asubuhi ya leo Mungu tunasema upokee sifa zetu Ebeneza. Wacha zije kwako kama manukato safi Ebeneza, mbele zako Ebeneza. Wacha ibada ya siku ya leo ikubalike mbele zako Ebeneza. Wacha mtu wetu upate kutoka Ebeneza, ili Roho wako aweze kutawala Ebeneza. Tunasema ni asanti Jehova kwa wema wako Ebeneza. Tunaalika Roho wako Mtakatifu mahali hapa Ebeneza, kwa maana kwa nguvu zetu hatutaweza Ebeneza. Kwa nguvu zetu Ebeneza hatutaendelea Ebeneza. Ndiposa tunakuomba Jehova Jire Ebeneza, pata kuwa pamoja na sisi asubuhi ya leo Ebeneza. Pata kutuongoza Jehova Jire Ebeneza. Onekana katika ibada ya siku ya leo Mungu. Wacha uwe Mungu katika siku hii ya leo Ebeneza. Yote tutakayokuwa tukifanya mahali hapa iweze kuwa ni ya kukurudishia utukufu Jehova. Hakuna Mungu aliye kama wewe Jehova. Roho wako Mtakatifu akapata kuwa sehemu yetu asubuhi ya leo. Roho wako Mtakatifu akapata kuwa sehemu yetu asubuhi ya leo. Roho wako Mtakatifu akapata kuwa sehemu yetu asubuhi ya leo Mungu, ili mambo yetu yakapata kuwa salama Ebeneza, ili ibada ya leo ikapata kukubalika mbele zako Ebeneza, maana wewe ni mwaminifu Ebeneza. Wewe ni mwaminifu Ebeneza. Kila roho itakayokuja mahali hapa siku ya leo Mungu, wacha ikapata kukuona wewe Ebeneza. Kila roho itakayokuja hapa Mungu ikiwa na matamanio katika moyo wayo Ebeneza, wacha ukapata kuwa Bwana katika maisha yake Ebeneza. Wacha ukapata kuonekana asubuhi ya leo Ebeneza, kwa maana wewe ni Mungu Ebeneza. Tunakuabudu maana tunakujua Ebeneza. Tunakutukuza maana tunakufahamu Ebeneza. Wote waliokutumainia Mungu hawakuwahi potea Ebeneza. Wana wa Israeli walipokungoja jangwani Mungu ulionekana Ebeneza. Walipokuwa njaa Mungu uliwapa chakula Ebeneza. Walipoishiwa na nguvu ulikuwa nguvu mpya katika maisha yao Ebeneza. Ndiposa tunakuomba asubuhi ya leo Mungu, tukijua wewe ni mwaminifu na wewe ni mwema Ebeneza. Tukijua kwamba wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu Ebeneza. Uliyejitukuza wakati wa mtumishi wako Elijah Ebeneza, na kukajulikana wewe ni Mungu unayejibu kwa moto Ebeneza. Uliyejitukuza katikati ya wana wa Israeli Ebeneza, walipokuwa mbele ya Farao Ebeneza, kukajulikana katika nchi ya Misri wewe ni Mungu Ebeneza. Ndiposa tunakutukuza asubuhi ya leo Mungu, tukinyenyekea sana mbele zako Ebeneza, tukiwacha yetu yote Mungu, tukapata kuongozwa na wewe Jehova. Tukiacha yote tunayoyajua Ebeneza, tukapata kukuona wewe Ebeneza. Tunakualika mahali hapa asubuhi ya leo Mungu, maana kwa nguvu zetu Mungu tutashindwa Ebeneza. Kwa hekima yetu tutafika mwisho Ebeneza, lakini ukiwa upande wetu sisi ni zaidi ya washindi Ebeneza. Tunakuomba hayo Mungu, maana wewe unatusikia Ebeneza. Tunakuita maana wewe unatuitika Ebeneza. Mahubiri ya siku ya leo Mungu tunayaweka mikononi mwako Ebeneza. Utumishi wa siku ya leo tunauweka mikononi mwako Ebeneza. Dhabihu za siku ya leo tunazitakasa kwako Ebeneza. Ukapata kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yetu Ebeneza. Zikapata kukubalika mbele zako Ebeneza, kama manukato iliyo safi mbele zako Ebeneza. Tunakuinua na tunakutukuza maana wewe ni Mungu Ebeneza. Onekana katika wamama, onekana katika wazee Ebeneza. Onekana katika vijana na hata katika wazee Ebeneza, maana wewe ni Mungu katika maisha yetu Ebeneza. Tunakutukuza na tunakuinua Jehova Jire, maana wewe ni mwaminifu Ebeneza. Naomba tukikualika Ebeneza, maana wewe ni mwema. Katika jina la Yesu na la Mwana na Roho Mtakatifu naomba na tukiamini. Amen. Tunakupa heshima na sifa
Israel.